soageria na keange mutito jogoma kana rekereria ciana na magikirio ni iti Ngai turangire ituria ngoriai tari gitongo ebindwe urago manoma ni Ngai Ngai turangire ituria ngoriai tari gitongo ebindwe urago manoma ni Ngai Ayaya Sawa ndekerera ithimo ndagitumuka Ruiro kaina thakamere andara-inĩ cia inga Na ikarorongana cia icekere maũi-inĩ twerwo Na kĩarĩa kĩrimũ koiga kabagwo mũngũrũrio thire Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe urago manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tari gitongo ebindwe urago manoma ni Ngai Papa Atumia megonokaga wekwa Saya Negisi cia cire wa gĩkũyũ gĩtũguna nake Na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa Ngai tũkiugia kumio Nĩathuri gũtharia thingira na ngoci gatoneaka Indane rĩũku gĩkũyũ mũria nũrĩ njanyume Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe urago manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe urago manoma nĩ Ngai Ndaiga tuthie masaku tucarie muthoni Kabete kaiga tinĩarĩ kamũtĩ matierĩanĩra Mĩtumi kaiga nothie gathĩni nĩngogĩa ng'aragu Gakunya maiga ngamenya nyũmba nĩyatũkanire Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe urago manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tari gitongo ebindwe urago manoma ni Ngai Joiria ndĩani cingĩenda kũgerio nĩ gwaku baba Cianyua cigatenake kuma ithore na rũthanju Ngiangi makauna mwena wa ciari tũkaiga nĩ sawa Mbeca nĩ cietho no itikana ingĩ cikaga wa kũrĩa Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe urago manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe urago manoma nĩ Ngai Gĩkũyũ ndamũheta ndũrirĩmbo Na mũkendera thikoro na mũnjigue nĩ Ngai kwenda Mũrĩanagĩra na ingairo na mũrĩmo wa iria Mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe urago manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe urago manoma nĩ Ngai Wamsa Na Pratis Kwa yune Yapa cia Koyoge Mũmorĩa gĩkũyũ mwanyuire kĩrũmano wa mĩtaro Ũrĩa wakĩrare ciana cia airĩtu citikanarue Mũgakwĩhũga na mwĩre guka yanĩtuĩka Kĩmera tũgũthiĩ mũgatigĩrĩrwo mũtitũ warari Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai
Tarege tongo ebinde urago madoba ningai. Aiturangire itulia goliai. Tarege tongo ebinde urago madoba ningai. Seya etagwo John D aruru etagwo Gaiturangire arakinya wega ndagika 37 icio nicio ihitukite thutha wa thaa 10 cia hwaini. Ari good evening, karibu sana reke tucoe twi hamwe o nginya cia hande wega thaa 1 hwaini. 2299 Inoro KE Ajugona irimu official na mundu gwitoka rwimbo na gatagate ga kuri gutukinyira ithio ni tukuigua wega muno tugicoa tuli hamwe mbere no. Karibu sana. Ni njitagwo Njuguna wa irimu, njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Halo wanyua kine ithuo uyu ni twarikia kuingira ni tuoka kundu guku na kuingira gwigwika ti kuiganu. Ni turacokia ngatho na nyingi muthuri reke ngikumenyithia uhoro wa atiriri ti mahinda mothe riria wathigiriria kwaria na Ngai ri ubataire guthiaga kumwira kirio kwenda. Sometimes it is good to say asante. Oh yes, kuga atiriri mwathani ona gutuika ndina maundu mangi maingiri ndoka gukwira ni wega ni undu wa macio manini kana maingi uhete onehu tondu riri rimwe tuhoyaga tugakirukia ukorege no kuhoya nginya tukihana nenda turagitetia Ngai na we na indo ni behavior riri ego position agata apeleni complainer ati we thayo theri uri na kindu ratetia kwi mwathani and jawa ugaire ona nginyagia mutumia na twana ri sometime ni mabataraga ihinda ria kwira baba wao atiriri one no muthiri tutina maundu maingi turoiga ni wega. It is very important. Oguo tu kuri atimia materaga thuri ao thengio mani nginya uthiete extra mile man mutimia waku ndagikwira thengio ndagikwira ni wega mani mutimia acendukire ambiri acenduka athiri agia gacuguri ka hinahire akorwo thambitie nyumba no kahura karagi ugakanika hau nja ona nikomire alafu ri tondu twana tumo kou ri wetu makambe woka na kamutura riu ni uturutire kamondo ugatuthuthurira gaita kamutura gaita irio cia nda tunyenine nawe ukaria mondo we wababa itiziringi cia kuigana rimwe wagura kamutura tu piece tutatu woka waitira twana hau uguo karubao iguru we nawe waria mondo waria muhuko twana ni tuhunu ni tutheru na twana tuure agiuka ri twana ri ono natwira atiriri mutu asikanyange chini maybe ona ku nyumba ri ni gwa kuhatwo tunyumba tu twakuhatwo twega muno tuthaka kahatwo nginya kuria rungu rwa ite kahatwo wega riu twana twina thogithi no ratwira mundu ndakarangethi na ni turahenia muno kauthio ni utuhakite nginya tumaguta kwanja tuhakite tumaguta excess ugacoka kwanja nyina ri ndatuheaga tumai twa njahiko twarikia kunyua twarikia kuria tujahiko ni atia tujahiko tumai tularu tutari kindu no ungihota no ukiminjirie gacumbi itagwo njahiko tutwita njahiko aya ndui njahiko aya ndui njahiko hida na igwa ritwa riu no ndiwe ni gatu ni ona hakiri karumo kerago elelelele kadugira njahiko ni icio ni njahiko ni weo mai mahiu matari kindu kingi na ti mahiu muno ati magukundo ni mai magukundo ikahiriega no umingirie gacumbi kwa ubari uguo tumai twa ndimu ni tujahiko kau ni kajahiko yo njahiko
kari yo ni njahiko kari niguthi kwira nyina irimu githondekere kajahiko hau tandugira njahiko no reke ambe orurange kuu nyone kanyamu karia kurehe one u riu ri ngai uria akoragwo atubangĩire nginya na environment ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mbũri ĩrũge mahuti mamwe karĩa mamwe ikarega kuria rutĩtie na hamwe kirie mothe o marĩ ĩrĩona imenyaga atĩ amaya ti mega maya nĩ mega ĩtũrũ tarĩ urĩ ta macong'e ukona atĩ he andũ rĩa hĩtũkire ndĩrona cong'e ũrurĩte wĩ mũingĩ rĩga atĩ nĩguo kuona kũrĩa mbũri cirarĩa ngĩrĩrĩba-inĩ kũrĩa gwĩ kanyeki rĩga atĩ mbũri icio ciagĩte kũrĩa cong'e nĩkĩ cirarĩa cong'e ũngĩmunya cong'e ũcio rĩ ũcihoherie rĩ no ikũrĩa cong'e ũngĩhohia wega ũguo nĩ ciarĩa cong'e ndũĩ nĩ ndawa ya kĩrũngũrĩra nginya kĩa mbũri mbũri nĩ rũngũragĩrwo ni piũ rũrona kabũri gaikahĩtire mũkarutĩte karũrĩmĩ nĩ kĩrũngũrĩra rĩu rĩ nĩ kũrĩ mahuti nginya mbũri citarĩaga no ũkona atĩrĩrĩ o gũkũ kũrĩ mahuti maya rĩ no kuo kabũri gatinda kainamĩrĩire na gatina rĩa mahuti macio gatina kuo no kainũkĩria twana kanyamu nĩ kainũkĩria twana karia ona andũ by the way no nĩ kũrĩ mahuti matarĩagwo by the way kwanyu nĩ kũrĩ mahuti metagwo magũrũkia ĩni magũrũkia actually rĩ ndamamenyire hĩndĩ mũno na mũgĩtua gũthoma part of a flower kĩhuti kĩu rĩ nĩ kĩrĩ kĩhũa kĩnene mũno kĩrengagwo ũguo na kanyũi gĩgathama ũguo ũkona tũstomata na tũtui atirĩ stomata ihũa-inĩ stomata rĩ stomata ĩngĩ-inĩ stomata ĩrĩ ithangũ-inĩ ihuti-inĩ nĩko ka experiment kana twekaga atĩrĩrĩ tũkoha kimunyore tukoherera ihũa-inĩ mũthenya ũngĩ tũgagĩkora na maĩ gĩkĩhuhuyu kĩna ndiho tukĩrĩa kabii kamist gakora kĩna kamist ũguo rĩu kĩhũa kĩu gĩa kĩgũrũkia rĩ nĩkĩo ngwenda gũkwĩra rĩ kĩgũrũkia nĩ kĩrĩ kĩhuti kĩnene mũno kĩonekaga tũumbuthĩ tũrĩa tũpollen that is what I was looking for pollen grains ũgatua na tũpollen hau thĩinĩ na tũantha na ngaũ na kapistil karĩ gothe kapistil nĩ karĩa gakoragwo harĩa igũrũ na karĩrĩ na gastigma na gastairo akĩenda gakagĩa kanyũngũ getagwo ovary hau noho mũndũ na ihũa makona kĩndũ kĩhanaine na thĩinĩ gĩgakona tũ-ovules rĩu kĩu gĩothe gĩgetwo pistil ole ihũa rĩu rĩatũrwo ũguo rĩ ũkarĩona rĩenga ũguo rĩ rĩenga ũguo rĩgathama hau nĩho kĩgũrũkia ndakĩmenyeire wega rĩu rĩ kĩhuti kĩhũa gĩthaka mũno kĩnene kĩmwe na gĩtirĩagwo harĩ kĩgũrũkia kĩngĩ gĩtagwo datura nĩwe datura datura ĩrĩho nayo yumaga rĩrĩ nĩ ta gĩtunda no ti gĩtunda nĩ ta shelled fruit ĩrĩ na tũmĩigua gatunda kena tũmĩigua gĩkanyita ũguo no ũthecwo nĩ gatunda kau kĩrĩ ngirini thaka mũno gĩtagwo datura gĩkũraga kamũng'ũrũng'ũrũ ũguo gastock gĩkomba tũnyamũ tũu twĩ hamwe ũguo twĩ hamwe ningĩ gakagĩa kamũng'ũrũng'ũrũ kangĩ hui ningĩ kangĩ ndiũĩ kana nĩkĩ gĩa kamũng'ũrũng'ũrũ ga kerĩ no kĩu ihũa kĩu kau kaihũire ho na kanyoni rĩ nĩkĩanyitagĩrĩra ũguo tiga kau ga gakari gagatonyia kanyamũ ũguo tiga kau ga gakari kau gathondekaga gakari rĩu tiga kau nĩ harĩ kĩngĩ gĩtagwo datura ũngĩkorwo atĩ ũtarĩ wona datura ndiũĩ kana ndĩna tarora mbica ya datura hau datura rĩ narĩo nĩ igũrũkia na rĩu mũndũ nĩ agũrũkaga kĩama datura nĩ ũyũ aca ũcio ti datura ucio nĩ ararega datura ucio nĩ mũkũsti ĩyo hana mũtĩ wa gĩcũa-inĩ ucio tao date palm niĩ ndakĩmĩra datura ucio ndĩna datura datura kĩu rĩu kau ka white rĩ nĩko gathiaga gĩkĩ kĩgũithagia kĩnyamũ gĩkũng'aũka nĩ ũguo rĩu gĩkĩ nĩ gĩthaka mũno bas torota rĩrĩ ũguo nĩ mĩthemba ya datura ona ndona ĩrĩa ũngĩmenya na ihenya ta coka thutha hanini niĩ datura ĩrĩa ũngĩmenya na ihenya ĩno haha ta ikũrũka ũguo ĩyo this one no this
ucio ndatura ucio ako emuru muno ucio ndiragutariria uri kihuti kia girini pio na nikigiaga riri kabegu gaka gakio kari iguru ri nikagiaga na mithece unginyita uguo ri na thiini ni ga sponge no guku iguru ri tumeigua tuingi na koma ri nigatukaga uguo gathia through explosive mechanism nita kabosho gacharikaga riu nigakuranagira na irio kahuti kau ri ungiria mbegu ni wahura Biston na gatire rucio gaka ndatura ungiria mbegu yako ugurukaga instant ni andu aingi muno wanona ugu makiungaria maratathi ni ndature marite hari kindu kingi kigurukagia mundu managu ni kuri managu magurukagia mundu Ahana. Ni kuri managu mariho makoragwo na guoya iguru makona riri ti manyoroku ndu inagu ni nyoroku riu rikoragwo na guoya iguru ta thara iri rwamba no maundu mangi mothe nginya kakiria ri nginya kabegu ri ni kanagu gigatunda riu ari kanda ciathire igitua managu mariku maya twari kigumo na kuu ndaki kuraihu sigitua raji sigituaneria na tubegu twa ndatura na gikira managu mariku macio ikiria ikiruga gakima na ikiria riu tukirima kagima kama na guma kuguruka ndirone ta kandio ndire hitha na huta mundu wathie bata ndirathie gutheka kaisire tumitaga achogo achogo na no nginya uriki uguo achogo riu riguo itagwo no mbere piu ri yari na niki name ingi twamitaga haru tondu wari ri ni haru ni ri karengo twamita haru na gaucokeria haru riu ri igiuka niyo yatuye ki managu riu marire mari othe baba wao mamu wao yona brother yayo na sister igiri riu magurukire o hamwe ugutie wahotire kuripoti yake riu magurukire riu mambiririe kuga atiriri tukirima riu twaiguire otondu kamugunda kao kari haria kianda-ini ri marĩire hamwe hatire wahotire kuga arĩa angĩ nĩkĩmekire ithe tũrarĩa rũgũkũ twaiguire atĩrĩrĩ maumũrũrũkire me hamwe ona matiaumire nyũmba ona arĩa marĩagĩra magũrũkire maikaire thĩ mambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ achogo marĩ othe achogo ai makiuga achogo ta ithaa rimwe ariu makiriwa atĩrĩrĩ kai haru matagucokaga mũgũnda kana inyanya nĩikinyire na no mwaki marota irio makĩtie kĩmwaki kĩnene kĩrĩa makũrugaga nakĩo ngima na nĩ mũtitũ na nĩ mũthenya rĩu no kĩmwaki marota rĩu othe marauga hau achogo tukikara tukiona haria hena thina so tugiikuruka ure tukaulira magira achogo tato mwake moja thiri niki riu ri ndungiciria ati ni kindu makirite kiuru so gwatwikire hino agakorogwo gwituika he mundu aroga muci uyu moyo othe mekirwo itinga hindi nĩrĩo gwatemagwo njĩra kũu gwituika mekirwo itinga tona ũrĩa rĩngĩingĩra harĩa marĩ na tutiramenya ũndũ ũrĩa ũngĩmakora tũngĩtua gũthiĩ nao magũrũ na nona kũu nĩ mũtitũ gũtirĩ ngari ciraingĩra so rĩu mekĩrirwo rĩrĩ nona kĩrũhiũ gĩa itinga gĩkĩ gĩikaraga nĩho mekĩrirwo kĩrũhiũ nĩ gĩciko kĩu gĩciko one magĩikara hau rĩu baba mamu wao haru nao makĩbangwo hau na kanda ĩmwe ĩrĩa yerutĩire gũthiĩ nao rĩu mathiao makiugaga achogo riu arĩa mokire magĩtwarwo gwa Theriva makarogorwo rĩ ai mũtumia etagwo Theriva na arĩ mũrogorani nĩ arogoranaga na nĩ acocoraga mũndũ masaji ũngĩarĩire irio ũmĩrwo nĩ kĩoro Theriva nĩ agũcocoraga
Kanyamu kau. Ukahũthĩrwo. One kau kadatura. Gaka ndiũĩ guo getagwo. We kau kagũrũkagia mũndũ instant nĩ hau ona ndũngĩnina ndagĩka 10 ũkũhũra Biston yo hĩndĩ ĩyo rĩu mathi kũrogorwo rĩ nĩ marogorirwo ta mathaa mana no matirarogoreka harũrĩ nĩwe wambĩrĩirie gũcokanwo no rĩu ndahotaga kuga nĩ managu augaga nyau achogo nyau ndio rĩhĩtĩrio nĩ mũndũ rĩ ngamwĩra achogo tũrĩ mũtheca mbegũ cia ndatura nĩgũkĩenda kandĩa nayo ĩkũrage mũcemanie nayo uge achogo kana mbarĩ ciao rĩu nĩ kwĩrwo ĩragwo ũrĩa yaugaga rĩu ĩkĩrwo ĩkĩona na kati kaũndũ kega ũngĩenda kũmĩrakaria uge mũcemanie nayo ũmere halo achogo Inooro FM tũngwatanĩro na Jipange na View sasa rĩu mũgithi ũrĩa mũnene mũno tũrakwĩragĩra wa Jipange na View sasa nĩ ũrĩkĩtie gũkinya anikio gũkũ ceceni hakuhĩ nawe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ tũgũbangĩire mũgithi mũnene ma ũrĩa ũretwo Jipange na View sasa hĩndĩ no 1 nĩ gũcemania 2 nĩ gũgũtugana 3 nĩ kũigua mwago tũrĩ hamwe wa ciringi 50 500 na ciringi milioni 2 mũgithi ũcio kambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ tarĩki 15 o nginyagia tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ tarĩki 15 rũciũ tũkambĩrĩria flyover tũthiĩ Njavine tũthiĩ Engineer tũthiĩ Mawingu Mĩharatĩ wa Njohi Karau na ningĩ tũtirihĩre kũrĩa Nyahururu mũthenya wa Aramithi Thursday tũkambĩrĩria Nyahururu tũthiĩ gĩcagi kĩa Maina tũthiĩ Mairi Mũgwanja tũthiĩ kwa Wanjikũ tũthiĩ Kang'a Mũthengera tũthiĩ Karandi tũthiĩ Tandare Kinamba tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Thuviri tũthiĩ Marani tũthiĩ Rumuruti Oljabet ona ningĩ tũcoke o Nyahururu hau nĩ mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Aramithi thĩinĩ wa mũgithi ũcio mũnene wa Jipange na View sasa tũgacanjamũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anthony Young na mũndũ ũgwĩtwo wewe yake yumana ndio wako magĩtũcanjamũra kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ tũigue mwago mũnene ma na toguo wĩkocemanie na memerekia gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Jeff Kuria mũndũ ũgwĩtwo Wakarindi wa Ndeithi mwarimũ Mũcũwe Karuba Mũkũrinũ Jonathan na ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimiti of Guitar hĩndĩ ĩno yothe tũgakorwo tũgĩtuĩkania matũũra-inĩ ma kwanyu tũgĩkwĩraga Jipange na View sasa nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũũrĩre-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũũrĩre-inĩ waku Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa gata insurance yaku ũmũthĩ nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega fiu hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi atĩ nyue airtime eni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258 mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM
Mitino miingi iria ihanikaga barabara-ini citu kaingi igagirirwo bureki. Gitumi kia njuge ni kuigirirwo bureki cigagirirwo ni tondu ni wagirirwo guikara ugithurimagirwo bureki ciaku uria itari kaingi. Bureki cia ngari ciathira uguo ni kuga ati ngari iyo ndingiathika na niyo igutua itua riria irirugama na haria ikurugamira no cio ni ugwati munene muno. Nikio mitino miingi iria yonekaga guku bururi-ini ikoragwo yumanite na bureki guthira na mioyo miingi ni urite ni undu wa gitumi giki. Korwo na mutugo wa kuroragirwo bureki ciaku utegweterera nginya riria urithie gukinya bureki na wigue ni uhutirie ibati. We dereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. My work is easy. Inoro FM, shesheni yakwe. Shua, kwendeka, guteka, na gucanjamura. O kuria wathie, shua. And that feeling was an unusual feeling. In my bone, yeah. It's in my blood. In my toes. Doctor to check out what's matter. I went to the doctor to find out the matter. Doctor said, son, you have a reggae myelitis. I said, what? Doctor said, son, you have a reggae myelitis. In my bone now. In my blood, yeah. Peter Tosh Reggae Malitis Thai kumine mwe hwaini Tobe tugue matemo Twambe tuamukire matemo Wona mainikirira tugucokereria na githaa gia keri tuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu guo ni 11 hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Andũ atatũ nĩ makuire mutino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Nithi.
Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi Zacchaeus Ng'eno augĩte rori ĩgũkuĩte marigũ yumĩte mwena wa Meru ĩrorete gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩweteire mwerekera na yagwa rũĩ-inĩ rũu. Na rĩu Ng'eno nĩorĩtie matereba makorwo na ũbacĩrĩri mũnene rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. It's an accident that has occurred involving a lorry that was loaded with bananas. I believe it was destined to Nairobi. And here at the Native Bridge, very likely lost control of the motor vehicle. And it has plunged into the bridge, as you have seen, down to the water. So far, we have been able to retrieve one body. Another one is still trapped in the wreck so that we can disengage the body. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie mũingĩ ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtema itemi harĩ kũrĩmĩra thayũ bũrũri-inĩ. Oho nĩorĩtie atongoria kĩũteti gwĩthema kwaria mĩario ya kwahũrania mũingĩ na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre gwetha thiriti cia ũrũmwe. Ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa gũtũgĩria maobitha mbũtũ-inĩ ya mbirarũ. Today I take pride that Kenya is making steps, positive steps. Ladies and gentlemen, the soldiers' mission is not theirs alone. It is ours collectively as a nation. Every citizen has a role in safeguarding peace and stability. Communities must work with our security agencies to identify and report threats. Civil institutions must complement military efforts through dialogue, education, and economic empowerment. Political leaders must guard against divisive rhetoric and instead strengthen national unity. Na honge cia ũgitĩri iria irangagĩra thingira wa iregi nĩ irutĩtwo mahĩtia na njĩra nene kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa mũrangĩri ũmwe ararathirwo na nĩ mwĩhĩtũkĩri na arakua. Obitha wa GSU Ramadhan Hamisi ararangagĩra thome wa thingira wa iregi wa Gate D rĩrĩa Kithuka Kimunya aramũcereire no thutha wa mĩario ihinda aracomora mũgwĩ na kũmũratha. Na rĩu aikari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte ũyũ nĩ ũregeru mũnene kũrĩ maobitha a ũgitĩri kuona thingira wa iregi nĩkĩo gĩikaro kĩrĩa kĩnene gĩa ũthamaki wa bũrũri na gĩbatiĩ gũkorwo na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ hatarĩ na ũregeru na mũnini. Wakase kamba kwa sababu hiyo incident ya chana ya kuuliwa kwa GSU officer hiyo haijafanyika kwa dunia wengine, tena ni state house mahali iko appropriated kwa kila mtu kuingia. Sasa GSU wanatembea watu tatu, kuna ubaya gani mtu akitembea moja moja alafu mtu nauliwa? Ule mwingine aliuliwa airport. Naona kuna laxity kwa security ya president hapo, kwa sababu mtu hawezi wawa at a secluded place like a state house. Naona the commandant in charge atake responsibility na aweke maslahi ya security ikuwe mbele. Na tabarĩra ya kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki kũhĩtũkĩra mũbango wa Nyota no ĩthiĩte na mbere kũiyũkio nĩ mũingĩ na mbeũ njĩthĩ na mawoni ngũrani. Tabarĩra ĩno ĩrathukĩra kĩgĩna gĩa ciringi 50,000 kũrĩ ayuthi na nĩguo kwarahũra biacara ciao. Ĩndĩ ingĩ maugĩte magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari maya gũkorwo arĩ mũhĩnga harĩ ũkinyanĩru wa tabarĩra ĩno, makĩenda thirikari ĩthugunde njĩra cia kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria. Nĩ mwandĩki witũ Patrick Njoroge ũrĩ na riboti ĩno. We have made a deliberate program unlike before to look. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri President Ruto kuga nĩ mekiranĩire ngirimiti na bengi ya thĩ nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ ciringi 50,000 ciĩta ngombo nĩguo kwambĩrĩria biacara. Ambunge matiganĩte nĩ marutĩte mawoni megemainie na mũbango ũyũ ũretwo Nyota. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arauga ciringi 50,000 citingĩigana kwambĩrĩria biacara, agĩthinyĩrĩria thirikari ĩbatiĩ nĩ kuongerera kĩgĩna kĩu nginyagia ciringi 100,000. Hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ingeweka bilioni 5, wale user wanapewa waongezeke maradufu, badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. Akenya nao nĩ marutĩte mawoni mao megemainie na mũbango ũyũ, makigona thengia wa kũheana kĩgĩna gĩkĩ gũtirĩ ũndũ gĩkũmaguna naguo amu gĩgũthirĩra gĩothe harĩ magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩte, makĩũria thirikari kwarĩra mũthingi mwega ũgũkunderia mathĩna ma wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ.
Unajua ndio mtu aliuliza kitu ya kwanza, hiyo pesa imetoka. Tukaambiwa ya kwamba World Bank made a grant, and for sure because I was hearing that the World Bank was giving 21 billion. Now we are going to give them in piecemeal. Mathiete na mbere na kuria thirikari kunyihia magoti maria magathikitwo hari ahuri a biacara niguo kumanyihiria na kumatirithia murigo uria umagomeire niguo kugacirithia riera ria wonjoria guku bururi-ini. We can actually do very well with our economy without borrowing. It is not a must. If our economy is ailing, why don't we give our economy some time so that we can rebuild by suspending development projects and deal with recurrent expenditure only? In the last 4 months, it's like our government has been borrowing 570 million shillings every day. Oho no moretie thirikari kunyihia ngombo magithingiriria kuga thirikari yagireire ni gukomba na mubango kuona aruti a wira ta arutani a university mari mugomo-ini makiuga magoti no mararihwo guku bururi-ini. Kenyans should understand the beauty or rather the advantages of living in a country which is corruption. I would wish as a country, regardless of the levels, wale wadogo na wale the senior, will take this issue. Niguo gutigirira a Kenya othe ni magia no menyo uria honge cia thirikari cirutaga wira guku bururi-ini. Moretie thirikari kwarira mitaratara ya guthomithia a Kenya maundu megemainie na gatiba. Thengia wa thirikari gukorwo igitindikiriria githomo gia CBC. On job experience as we are talking. Ngiribotera mucii wa Utugi Nota na Inoro FM kuma kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Patrick Njoroge. Amukira mohoro mange ikihanda thinashara hwaini njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Showa Round 2. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Utugi Notana. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, shesheni yakwe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi nienda irangeciria horo wa kaundu ranjirire na kaundu kau ri ni ka ndeithitie nie nginya ni ndirerorire he mandiko rathomeire na ndiraririkana meha Mekuga ati na niguo guthomagira maingi. Rathomeire riri Jeremia. Ye kana kenda. Aga mwari wa 25. No ri. Iyo ni ndimiendete muno. Haugaga atiriri. Te matuko ni magoka. Maria Jehova akaherithia. Andu aria othe aru metuaga ta mataruite. Ate? Andu aria othe aru metuaga ta mataruite. No kamaherithia. Ni Jehova. Ni Jehova ni muhari ucio niguo handikitwo. Uguo ni ta kuga Jeremia. Uguo ni ta kuga Jehova ri. Ni athuire mundu wi no hi na mucie. Ni ta kuga atiriri. Ni mundu waruire no etuaga tariganirwo ni aruire. Maundu make na cieko irie kagari. Cionanagia tata ri arua. Niguo ni kurua Paulo akorwo nduiri. Ni Ngai woimire nakuo. Ni ma. Niwe wendi Ibrahimu arue gikirikaniro giake na Ibrahimu. Na tondu kirikaniro giothe ni kiri kindu physical
gĩa kuonania ta ũrĩa tũheagwo taitũ twagũra mũgũnda-rĩ na ũrĩa ũneagwo logbook wagũra ngari-rĩ gũgĩgĩtuĩka physical sign ya kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Ibrahimu-rĩ nĩ mũndũrũme wothe mwana wa kahĩĩ akarua na karuagwo nyama ya gĩrima na akĩruithia Isaka. Oh, very good. Ona Ishumaeli na ngũria atĩrĩrĩ. Yes. Atanaruithia Isaka na ici ndũgakerie-rĩ we nĩ arĩ mũru. Ndarĩ mũru. Tondũ hau nĩ hwereirwo nĩ Ngai nĩ marĩruaga. Egũcoka aruithio no. Rĩu-rĩ ũrĩa wamũruithirie-rĩ tũtigane na ũguo tate nĩ aruire tũtigekĩrĩre kũmũruithia tarĩ we wĩna bata gũkĩra irua. Na tondũ ndĩraiguire athuri a kĩama na athuri a kanitha nĩ manjĩtie kwĩra andũ meyandĩkithie imwe na iria kũrua Dithemba nĩ magacitara na ibuku rĩrĩ kuma ũmũthĩ tondũ nĩ mwarua mũtigekage ũrĩa mũrekaga mbere mũgarũre mĩthiĩre yanyu ĩtuĩke ya andũ agima. Aya na reke ngwĩre Paulu tacokera ciugo icio rĩngĩ wahota kuona mũthuri wa rũgama na nĩ arona ici nĩ ciana irahĩtũka iroima ũrĩa no mũthoni cigĩthiĩ thukuru kana ikĩinũka agakerũra o hau ona nĩo maroraga na gũkũ matikone ũrĩa areka. Nĩ mũndũ ũreka gĩko ta kĩu Jehova arauga nĩ akamahe. Nĩ wahĩtia. Niĩ ndihĩtĩtie. Wahĩtia mũno. Nĩ kũhithĩrĩra ndeto. Ciana ciĩhũgũraga itikone ũru. Ĩni na rĩu ciĩhũgũra nĩgetha itikone-rĩ ngithe nduona mũndũ ũcio nĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmenya kwĩhitha handũ ha ciana imwĩhũgũrĩre. Atĩrĩrĩ wa Ndaro. Ĩna waya maranyua rũcinĩ thaa 3 ũgacemania nake agĩtũgũka bara. Tondũ nĩ mũrĩu rũcinĩ arĩ thũkũma-rĩ. Kugora behave ta kĩnyamũ kĩu. Etereire iherithia rĩa Jehova. Kĩrĩa kĩ mbere yake nĩ iherithia rĩa Jehova. Jehova harũrũka ũherithia andũ. Na reke ngwĩre tondũ kĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩake na mũndũrũme nikio oigaga nĩ akamaherithia nĩ gũthũkia kĩrĩkanĩro kĩu. Wadaro. Na nĩ ciĩko irarorwo. To nĩ ngũĩ-rĩ. Yes. Cukari waku oya kwanjĩria kũhamba tainũka. Reke nyinũke. Thank you. Kendeng'eri ũũ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Furaha yangu kama mwanabiashara ni hatua nimepiga kuendeleza biashara yangu. Lakini wacha nisikudanganye, kuna changamoto nilizopitia katika hii safari ya biashara. Kupokea malipo kutoka kwa wateja tofauti ilikuwa inanitatiza sana juu ya reconciliation. Lakini hizo ni shida za zamani. Tangu nipate One Equity Till number, biashara yangu imeendelea kunawiri. Kupokea malipo kutoka kwa customers wangu, iwe wanatumia M-Pesa, Airtel Money au bank zingine, imekuwa rahisi sasa. Nikitaka boost ya kuongeza stock, ni papo hapo juu ya kutransact na One Equity Till number. La kuzidisha, niliipata bila malipo yoyote na sikatwi commission yoyote. Are you a business person and are looking for a convenient way of receiving payments from your customers? Get the One Equity Till number for free today. No sign-up fee, no commission charged. Visit any Equity branch or call 0763 000 000 to get your One Equity Till number for free. Equity, karibu member. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa.
View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia, na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingĩ o toria kwahoteka, na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276 kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa. Round 2. Finest Records. Na nilikuwa nimewawarn. Finest Records.
majeo kana ni moyo kwa ateni demo igia kireko kireko gito nawe no chigete uria wothe kwirire no kahikia uria twarikanire no kahikia nenie ngai mohikia wa kireko kireko gito nawe no chigete uria wothe kwirire no kahikia uria twarikanire no kahikia nenie ngai mohikia wa kireko kireko gito nawe no chigete uria wothe kwirire no kahikia uria twarikanire no kahikia nenie ngai mohikia wa kireko Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Finest Records. Kawe on the beat. Nidoka dena domereri yaku. Uturaga wetereire mwatha. etagwo Ann Lawrence megwatanĩro na mũndũ etagwo Movea Paul o erĩ marakoinĩra magĩkwĩraga atĩ kĩrĩko gĩaku kĩrĩko gĩaku na Ngai no aigĩte na no arĩhingia na nĩguo kũna na ũrĩa wothe akwĩrĩire no egwĩka atĩa no arĩhingia no ekũhingia na nĩ kaba ũguo na tũtonagio kĩrĩa twĩrĩirwo Njũgũna ũikarage na wetereri nĩ imagine ũthaithĩte Ngai ũkamwanire kenyone ikũmbĩ rĩakwa nginya rĩa future nyone ũnjigĩire kĩ ũgakora rĩna macembe na mbeũ Kawe on the beat. Nidoka dena domereri yaku. ũraririkania atĩrĩrĩ atĩ mau erĩirwo nĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa no arĩhingia no egũkũhingĩria we nĩkĩ wona ta Ngai akũigĩire na nĩ wona ta akahingia niĩ kĩndũ wona biũ gĩkĩ Ngai nĩ anjigĩire in terms of indo cia gũkũ thĩ kana in terms of indo cia Sayuni eke twambe tuikare gũkũ thĩ kũrĩa Sayuni gũtakĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ itunda rĩmwe tu rĩa muoyo mathagu na thũmbĩ na turumbeta hatirĩ ũndũ ũngĩ cia gũkũ thĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ Ngai gatũrũ-inĩ ka maũndũ marĩa mega ngĩnjĩkĩra na marĩa nyonaga kanjĩkĩra hĩndĩ ĩmwe akahe mũgũnda mũnene na ti wa kwendia abana wa kũrĩma na ti kũrĩma gwa kwĩgũgũma kũrĩma gwa atĩrĩrĩ kwĩna mbũri nĩ gũtungata tũmbe twa Ngai tũmbe twake kwĩna mbũri mwena ũrĩa kwĩ mbata no twagĩkinya nĩ kũramata tũmbe twake no twagĩkinya handũ hangĩ tũgatuĩka gĩtoero yani harĩ maũndũ marĩa nyonaga Ngai anjĩragĩra nĩ atĩ nĩ akahe famu nene ndĩithagie kũu thĩiniĩ acoke ahega kari karĩa getũ magũrũ tũna kahana gatuthi nĩ ũkoĩ karĩa karĩ tũgũrũ tumĩrĩte njoũ no kanyitagwo na kĩongo ta kĩa nduthi geka mwĩrĩ kahana gaka jipu rĩu kaurĩ ngahũrana na kũnyabara kũu camba ũgĩcokagia mbũri itegũtinda ngĩthĩna mũno nĩ maũndũ mangĩ you see itegũthĩna mũno nĩ maũndũ ma kĩmbeca maũndũ ma kĩmbeca rĩu marĩ toko marĩ na issue at that time ngĩthĩnio rĩu nĩ tũmaũndũ twakwa tu twa maica mathiĩ na mbere atĩa njiguaga atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩko gitũ na Mwathani rĩu angĩhingĩria kĩu rĩ ngagĩkorwo njiganĩrĩte na ndagakĩhe kũndũ kwĩheho mũno ningĩ ndũgatindage ũgĩkorora
Ndui we kwa jogi kurira rimuru umenye no nginya ugatumithia tubocori. Mani ungikurira kuu rimuru ugakona bocori. Icoke ikirwo raini ngina thiini. Ya kiria. Ya gacawa kipu gaka kahiki. Nigetho na waurirwo mugunda ndukagunye mbui. Kiria nyona ndakiriko gitu na Ngai na no igite ri ni ni ciana nyingi twana tuingi twana ta 15 uguo na tuothe ni twakwa moko-ini ma mutumia umwe ka kihiri kawicheva karwimbo we kuringana witikio waku ri utagibatie gukorwo ati no ugie ciana na iguru ria mutumia umwe niki ingi kiria na atimia ni witikio uriku ugete ndikahikie mutumia ungi wage Kristiano ugete utakiri handu Biblia igiritie ku mundu kuhikia mutumia ungi igiritie ni atongoria kura kwera ati one husband one wife ni atongoria meritwo na ni ndikiri mutongoria wa kanitha muraia wa kanitha no wage atumia nginyana atano we tariu we mwene ri no wende ungigia mbia ri utuike ati riu ndurathina ni mbeca ri ngorwo ndina ng'ombe nyingi haha ngorwo ndina mahuti maingi riu ni ng'ombe ndirenda no wende atumia tana ona atano no mende no riu uraremwo ni umwe ni ungi ukugira Wanya atumia eri ni ugwati kaba tatu kana umwe ndui tariu wina atumia ingi tio makire hau aca ni umwe ri akorwo wina ikuru nena mugunda nona ena mugunda arimaga kuu hari ungi wi Mombasa nake ni wa real estate nona arara mataindo ciaku handu hothie kurara kwa muhiki Mombasa uko wina mutimia official no anyita mwitikiriku hari ungi nake withika ucio nake ena kirafu no giaku itindo icio cia no nduri mukurino ri kirafu kiu ni ciundo ai ningi kiiga karafu ciundo kai mundu ukamenya ni gako mugage atiriri akau ni kamuire twitagwo wacera no tuonaga ta igitwo ni mukurino no nginya kirafu nginya kiri indo icio ciothe iroko gwakwa it is true handu ha uthie thika ukarore kirafu kararage ati kwa muhiki ugikagirwo mucere kwa wita no kuinuka gwaku so ungikorwo wina indo ri tondu nacio indo ri handu indo na mandacio inyitanaga ite ndamenya ni ati hindi wina indo wega ri hari undu itwaranaga na mandacio makoo mehandite wega muno no iguaga he na ndi sawa riu tha ici ri ona ndingenda guthigiriria tiga ati mutimia ungi ona kumbana na hau na tiguthura murio ni kuremwo nona tha ici ke ngwire njuguna to maundu mamwe tumatika for granted nona muthuri wina mutimia wake oguo na ni ari muhiki ungi aigite na guku gitengera na niwe murihagira nyumba na akamuthomithiria twana kana no menye nginya ni ahea mathaini ruria wana kuria no cio no mathaini ru kweli oria wa side chiki ojo ni mathaini hiding no amuikagiria kanyamu na kwagia maruta kwa muhiki uyu no we rutaga ri ucio akiri muthuri wa gukungwirwo ena mbeca nyingi muno ucio akiri mundu ri wagirire gukorwo agitarwo hari umwe wari amaratindika economy ria bururi uyu haya it is true njuguna kuiga muhiki kwigoro haya kariri ketuige muhiki na Ivasha niguo oya karamu na karatathi inacio wena muhiki na Ivasha ukwenda guthie kuo ri Saturday haya gakogoyo ga kunyua kunyua kuma nginya na Ivasha na gucoka ni urenda guthi gucoka kanoko karucio no it doesn't pass adu gacoka guthina gucoka ge kunyua ngirigiri andika ngirigiri ndandika ugukua ki kundu kuria kwina twana tuigana kwina kana kamwe na side chikio ni ndito haya ikaga shopping ka uguo matunda ma thabibũ ki tuindo guo we ono tuhete oguo na optimally ukuhega shopping kau kindu ta
ta 3,000. 3,000. About 3,000. Tũrĩ 5. Haya, mwathiĩ rĩ kĩrĩa gĩkũrĩo reke tuge kĩrĩo haha harĩ 3,000 nĩ mũkumĩra kana mũgũikara kũu nyũmba mũthake na ciana? Nĩ tũkumĩra. Nĩ mũkumĩra. Mũgũthiĩ kũ? Tũtigũgĩthiĩ o kĩrĩa area ya iria-inĩ. O hau ũguo iria-inĩ. Haya. We ũkũhĩnda kĩ mũthuri? Hau nĩ ngũkĩng'ũrũra gĩkombe abana. Ndingĩ wakiuma athiĩ kwa mũhiki tũkahĩnda ikombe na Ivasha. Ona kabangi gĩũkire na matatũ o ũguo arĩ mũritũ. Nĩ ngwĩng'ũrũra uga atĩrĩrĩ, tũkumĩra muda wa thaa 2 ya hwainĩ tũrĩcoka muda wa thaa 5 kana 5 nĩ mwate Samido ndaingĩrĩte hĩndĩ ĩyo. Ti mũingĩru. Asa inuka inyanya nĩgetha kĩmũine mathaa merĩ. Tũinire mathaa. That is okay. Ĩni. Kabiru gakwa niĩ ndĩ wikari gatikĩhutie mĩtĩ 3. Mĩtĩ 3 inake. Nake gake ndarakĩgũgũma. We ndakwĩgũgũma. Tondũ na nĩ akĩrĩ mũritũ. Nĩ mũritũ ningĩ ona nĩ agũkĩrĩte mũciĩ. Ekũnyua tũindo twa kĩmandini. Mĩtukanio ya matunda. Matimakaga rĩu nĩ ahutagia kawaini. Ahutie kawaini arĩ o mũritũ. Uga nĩ gagũthambia toto. Rĩu ngĩmũhe rĩrĩ nake kabiru gake gokĩo ta 2,000. Hau nĩ 5 na kũrĩa tuma 5 wĩ 10. Nĩ 10. Ũkwenda gũthiĩ maita maigana mweri mũndũ? Mweri? Ndĩrĩrie weekend ĩmwe ngathiĩ wengi. Ũguo nĩ 2. Nĩ kĩbaũ. 20. 20 umenye nĩ kũita. No menye watu kũinũka rĩ ndũgĩkĩmũtiga ũguo. Aya, by the way, nĩ ũramũtigĩra kĩndũ? No mwaka ũmũtigĩre kanyamũ kanini. Ũkũmũndunga what? Wa mbere wambe ũmũrĩhĩre SHA. Abucia akuhĩrĩria guoho ngĩmũtige matawa-inĩ. Akuhĩrĩria guoka. SHA ĩrũge ta nginya oro hau. Mani. Ndũĩ mũtumia aritũhĩte rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ Linda Mama na SHA nĩgetha ũgĩe kũndũ kwĩrĩ ũngĩhocia. Ũguo. Wakĩrĩha SHA? Wambe mũrĩhĩre SHA. Mwaka? Mũrĩhĩre mĩtĩ ĩyo. Mwaka aya na rĩu anga nĩ yacenjirie ti mĩtĩ ĩyo we. NHIF nĩguo yarĩhagio rĩrĩ kũrĩ andũ a kawaida matarĩ andĩke rĩ. Batuko marĩ ithuĩ NHIF yatũrengaga ciringi 1,800 rĩ. Yarengaga andũ arĩa matarĩ andĩke ciringi 500. That is why mwaka wakoragwo wĩ ciringi 6,000. But today mũndũ nĩ ekagwo evaluation. Nĩ ma evaluate. Niĩ ona ikĩitenda kũrora pay slip ndikamake. Nĩ meka evaluation. Koguo rĩ ugatĩrĩrĩ ithiĩ rĩmwe rĩ rĩkũhũthĩra ta kĩndũ 13,000. Ithiĩ rĩrĩ rĩngĩ icio 26. Tondũ mĩtĩ 3 nĩ gũkĩmũtigĩra tondũ kijana rĩ no mani mũthenya ũcio wathiĩ rĩ kijana ona hau gĩtĩ-inĩ gabuku kayo na wapete buleta kitabu niona vile unasoma kama una shida hapo ukianguka ukona koya gakonia gekiritwo tumecurio twakucurio ng'ong'o na nĩ gakonia ukoiga atĩrĩrĩ hapana nganĩkie mwana rĩu bagi ũngerwo atĩ ũthũkĩte nĩ gakonia kau gekagwo ũguo agonia ka mũtu ga kiro 10 rĩ kagucagĩrĩrio wa igũrũ gakahinga ta gathurari ukona bana kũndũ gũkũ kwĩna parking kwĩna nginya ngari ĩpakĩtwo nja rĩ mwana akue tũindo twake na gakonia 500 rĩ agacoka akwĩra atĩrĩ rĩu ona nĩ weka wega rĩu ngiumĩra ũguo rĩ gũthi njũke na kabagi no nĩ ngũthi na karatũ gaka nĩgetha gathi gatumwo gagĩtumagwo tondũ karatumwo atĩa ũkona nĩ karekĩrwo karaka karatũ karugũrio kuma hau rungu rwa metha rĩ ũkona atĩrĩrĩ nĩ gatabii no gatumĩtwo nginya irima rĩa rũrigi rĩkaneneha he kaũndũ rũrigi
Ndu rathi. Ukona budia bagukundika na guku thiini. Rigetha rutikaume. Tigacomoke. Kana ukona kiratu kina karaka. No karaka kau ni gateruku karenda karaka iguru wako. Ukamwira atiriri. Haha ri. Arafu ri tigaga kuguraga iratu cia goro muno cia ciana. Urega guthii muthenya wa ndunyu niki? Kiona ti kugura. Airwo ni kasini yake. Ukamwira ati urega guthii muthenya wa ndunyu niki akwe atiriri. Ona ni wagweta ndui ni hindi gwatumurwo kamera. Ni Saturday. Thoko cia kwanyu ni ciari. Cia Juma. Cia Saturday. Kamera ni yatumurwo. Ukamwira ati ukamwira ati kogwe ukamuhutia fai girini. Ukamwira ati ke wambe uthi o riu uthie ndunyu uke ithuire tutige haha twambe turiange story we otengere woe karatu no size yake asa diwe ke jore gakatonini ona cora agathie ndunyu na agacoka akamukora kumugitha agathaka na kijana kugi ugikiuragia sasa huyo alikuwa huku ni nani ni ukienjera ati kuna dadi mwingine anakujaga na ni nani alikuwa ameacha hiyo kitudu nani anavutia sigara huku anyita leo ri turalia tiriri ciringi ngiri 26 at least yes oro mweri ciathira na hindi o mushara ri ona ndukinyiirio ku na mushara ndurona no ungikoni unyita ata ciringi ngiri 500 ri ithi ndukuona na mundu ucio no agiteithike na we ukimuhikie pio umuhikie riu kiama nigetha nake ri ciuri icio cianuka huku na gitundu ri inyihanyihwe nigetha marketeri turi ku nginya na neighbors nona ungienda ku marketeri turi kwa muhiki kundu uceraga ri mundu endaga kugurira soja waumira oguo ri ithi ndu agithi woya tukani twa muhiki na woka na kamzinga gaku ugoka na gacirume ga soja ugacoka neighbor wa mwena na neighbor wa mwena uyu ri ugatigira ni wa majam starter na ngari iguguticeraguo abana ugutiukagwo ndugagikaraga uri obi ndugakimenya kundu wekatia ni mamaka mandiko macio ri maraturuta atiriri uti mundu thuire ng'ombe nyingi ni mahuti magaga Dageithika. Rebu dengi witagwo Nyambu. Anasema kusalimu. Arauga hwaide mwega we ni mwega. Macharoni. Mtoto wa mama. Ndio tuguga hari ungi withika ri. Na kirauri. Ati hari ungi hikitie mbere. Wina mugunda wa muguka. Tumanyitithanie no wawika. Muguka waneano kuma mbere ri. Junction ya mbere ni kirabu giaku gia Thika. Ukagugirwa au ni andu na tulai. It is true. Ukakimuonia kupepeta. Wakimuonia kuhura. Riu ndi wageithio ni Caro Ignatius. Ndageithika. Uri agwetagwo Vasho. Wageithio muno. Ni mundu gwitwo Esther Karanja gwa Cairo. Oh yes. Acoka ageithio ni mundu gwitwo Baba Jao. Oh yes. Ageithio ni Miriam of Nyamakema. Ageithio ni mundu ungi witagwo atiriri. Mundu witagwo Jabeli akuria gwitagwo Gituru, etagwo Pius Njoro. Wa Gituru. Ajira ngugeithie muno. Na he mudengi ungi witagwo Christine Wamboi. Igesha kuria gwitagwo Gituru. Auga ngugeithie muno. Ndageithika muno kuma o Gituru. Ageithie mundu gwitwo Kairi tukehogeta gwa tiriri. Getagwo Wanjiro wa Rusho. All right. Akuma kuria gwitagwo Kagari. Kariga ngugeithie. Ndageithika muno. Wageithio kuma kuria gwitagwo Jire Distributors. Jire ikuyo. Ikuria Kagari. Maugo geithio. Ndageithika muno. Acio itindo icio. Wamesema kusalimu. Masalimika sana. Riu ri. Na ni ugeithitio. No. Ni rero mundu ri haura njira Juja famu yothe o ni mwangi wa Promise Butchery. Na Jeni wa Best Ways. Michael Njogu Kifirigwe. Na wageithio ni Sharon mtoto wa mama. Hi Sharon. Na wageithio ni Mr. Wadaro. Zakari. Mr. Zakari Wadaro. I greet him back. Agugeithie muno. Lakini oho. Na mani kush.
Mankushi aje akugeithie ntwari na Mankushi iyo ni mitheri yaitagwo ritiriri kena ndukoe ni akana ndukoe onehu atindire na mundu gwitwo Mankushi kwa murage uyu wa Jimradi mwathite nake na Kamau Akang'ethe na Benjamin Wangari na Jomo na Vuoneri etagwo Henry na njirire umuhurire thimu Henry Waweru ngumukunira ajire omwaririe ngumukunira ena gikungwiro kia miaka 30 igakorwo haria SNL muthenya wa Sunday na njira atiriri reke njugu na hurire ndakiuga ati ona ni muruguo ni eke atia ne kuhurire ukiririkane ukihura thimu yo ni ngumuhurira tikarakarie ndungate yo ya Ngai amna shida iti ndingienda kuigua ni uhuritwo ni mundu gwitwo Henry Waweru ngenda bara ya muthuri ucio we ni muraya ni muraya muno Waweru angikuringa ngoto guo ri kogo kawira wiki igiri ndamugeithia yes Inooro FM tunyitanire na Jipange na View sasa ni turakurehera mugithi munene ma uria witagwo Jipange na View sasa hau ni gucemania kuigua mwago turi hamwe na toguo wika kwamukira utugi munene ma wa kuma kwa Jipange na View sasa ni utugi wa shilingi 50 500 na shilingi milioni 2 mwago-ini munene ma wa Jipange na View sasa mugithi ucio kambiriria muthenya wa rucio ukiambiriria hari hetagwo flyover uthie Javine engineer Mawingu Miharati wa Johi Karau ona ningi uthie itura ria Nyahururu riu ningi tariki 16 aramithi mugithi ucio kambiriria Nyahururu uthie gicagi kia Maina mairi mugwanja kwa Wanjiku Kang'a Muthengera Karandi Tandari Kinamba Thuviri Marani Rumuruti na ningi uthie kuria gwetagwo Oljabet ona toguo wika ana ukahunduko hari kwambiriria handu hegwitwo Nyahi Oribo tukanegerwo ni Tony Young na mundu gwitwo Joyce wa mama ucoke ucemanie na memerekia guku ceceni hakuhi nawe mundu gwitwo Jeff Kuria Joy wa Macharia mwarimu mucwe Karwimbo Mukurino Junato ona ningi mundu gwitwo Kimiti of Guitar hindi no yothe ende mwago-ini munene ma wa Jipange na View sasa ali tuna dakika 15 itigaire mbere ya thinashara cia hwaini riu ri bururi wa Palestine ni bururi ukumenya ucio ni go umenya wega bururi wa Palestine ri uri haria Middle East yes Middle East ri kuri mabururi o maingi kwi mabururi ta bururi uria witagwo wa Palestine ni kuri Israel ni kuri Jordan ni kuri Oman ni kuri Qatar ni kuri Dubai ni kuri Saudi Arabia gatagatika ni kahiri kama bururi ma Kiarabu kianda ki area ori geographically ri occupy to ni Arabu nio acio mathiite maka overflow oginyagia rugongo rwa Africa area cia Egypt ne wacio mari oku many of those ni Arabu they are just Arabs riu ri bururi wa Palestine ri ni uri ikundi cia aroi taria makoragwo guku Kenya aria aria mainvadaga guku Kenya agikundi kia Al-Shabaab ni kuri ikundi cia aroi ta iria cinvadaga rugongo rwa bururi wa Nigeria cietagwo Boko Haram igicie dikayatakaga America cia Al-Qaeda acio othe ri itindo ciao iria ciebata iria nene muno ri ni bururi ta Iran ni super power ya kairia kauka ka Middle East Iran ni kuri aroi o angi aria metagwo Hamas ri nio aroi aria makoretwo makirwa na bururi wa Israel na maruaga makirwira gicigirira kana ruhari ni ruhari so to speak ruhari ruru rwaumire ku what happened nigetha ruhari ruru rwa Gaza rugatigwo rwekiria rugitigwo tondu ni handu productive yes no ni hatigirwo what happened ruhari rwa Gaza Strip ri gwekire atiriri Second World War ikigia iguru Second World War wona yagia iguru ri aroi aria mari Jews moimite
Palestine na area ya Middle East majority moimite matura ma Middle East aria mari Jews makoima Middle East magathie mari aroi Russia arengi magathie aroi ya NATO na aroi ya USS meta USSR niyo yari gatagati ka akina French na Hitler uria wa Mujerumani USSR ona ithu tutiakiri ho bara-ini iyo ithu twari ho ithu twakirikiria supporters a protectorate cia Britain Kenya andu aria ingi mathire mani Bama mathire Bama kumatwarirwo mani aguka kurwa handu-ini ha Brighton na matiwe niki marorani ngigwa guka agitaririo ria rwaga ku na riu muoranagia ki kai tuwi ithe tokuhura na nduruki wona mundu ni murungu Munjeremani wa hitiro gatara utikire matiwe bara ya umite ku no guo niguo bara nyingi cia kibiraru irwagwo biraru cio nyene itimenya iraki biraru cia mwena no uyu ri itimenya kira irorania really ona matie no thu mangirugamia ona ukirinde metagia ceasefire mari o aiki ukaigwa mauga umuthi mani Friday na rucio Saturday tutikarwe tucemanie ikirabu tunywe turie tuine na hiki tukambia baro mande na mageka uguo makaiguanira uguo riu ri bara hindi yarikire yathire ya World War II ri miaka-ini ya 1947 nginya 1949 gitagati kiu ri Aisraeli ri ni kwagire nyamu yetagwo Holocaust ri Jews acio ni maguimirwo muno ni Hitler agitanya kumoraga Jews acio aria agiritanagia na bara iria athiite na mbere gatagati ka aroi angi tiga Hitler ri aroi angi a Kijerumani ri ni magiritanagia Jews na bara iyo kugo makamaguima makimekaga atia makimoragaga ni undu wa gitumi kiu ri makiuga macoke mutorio mutorio o haria bara nginyo o haria moimite haria ni Palestine at that time area yothe ri yari protectorate ya Britain ole Britain ri niyo yaramataga bururi mugima wa Palestine ekiura matoguo ri andu Jews makiambiriria gucoka na ni iria itagwo mass return ihunduka ria andu meimumu ti andu weri you see mathiite ku na family na family cio ikaneneha na igaikara riu na ku so when they were coming back matiokaga ta mundu umwe na ungi mokaga mari mutongoro wa andu aria mareka atia riu aria mauma kuria bara-ini aria maumite bara-ini when they were coming back Britain Palestinians aria ni Arabs ri Arabu ri matiakenire ni ihunduka ria andu ariku ria andu aya one matiakenagio ni protectorate ya Britain na two matiakenagio ni ihunduka ria andu ariku ria andu aya so Britain ikiuga atiriri now going forward ni tukuremwo gucoka kuramata andu aya na tondu tutihota kuramata andu aya protectorate ino ni tukumitiganiria bona twamitiganiria ri tukumitiganiria na tuthondeke committee ya guseto andu ariku andu aya ya guseto andu aya committee yo yetagwo atiriri UNSCOP yetagwo United Nations Special Committee on Palestine ugu yari ya UN tondu riu Britain ni eherari UN took over na igithondeka committee ya kuriseto Jews aria mekate aria macokire about 600,000 ani aingi acio 600,000 Jews ni andu aingi muno so wona macokari makorire na Palestinians Arabs mama kolie mari Arabs about 1.2 million so they were twice as many wona macokari UN through committee no ri ikiuga atiriri andu aya eri tukumekira kiria gitagwo two state settlement ni atiriri inyuothe mwe guku ri twenda amwe mathi mwena uyu na aria angi mathi mwena uyu ona amwe mathi urio na aria angi mathi umotho tucoke tumwikire muhaka haha inywe muritaga bururi uyu na inywe muritaga bururi uyu icio nicio cietagwo two state settlement
merwo guo ri makiuga ni sawa. Arabs ri makiheo 45% of Palestine. The larger Palestine. At that time, the Palestine for ule uma protectorate ya Britain. Yes. Makiheo 45% ya bururi wothe. Now Israelites aya mokari makiheo 55%, 54%. Arabs ne marakarire muno. Makiuga ati how come we are twice as many and yet aya maheo gicunje kinene gia bururi uyu gutukira. Of course 1% ile atigari ya Jerusalem, Gaza Strip na tomatora tungi uguo ku isigirira-ini cia bururi ucio. The 1% igituika ati no igukorwo irunguru na mati wa UN ni tondu cio ciari bone of contention. Jerusalem ri Israeli Jews na Arabs ri othe mena history na itura ria Jerusalem. Kuguo othe ni kwina scramble, ni kwina kihitahitano kia o mundu akienda gucetuku ku Jerusalem, akienda gucetu Jerusalem. Kuguo ri Jerusalem na tomatora tungitangaza strip tugitigara tutai na mundu twagairwo. Wona i Israeli makiheo mwena makiheo 55%, Arabs makiheo 45%. Kuguo ri makirana atiriri riu aya Arabs maheo makiuga ati no na aria ni megutwitikia na ithui no tukumaingata kundu kuriku guku through action warfare ugituthuka kiria gitagwo civil war. A civil war within Palestine between Israelites and the Arabs. Civil war ni kavara kanene no ni kandu meyaine kaloko ni mareta na nginya maritwa o makirwaga githua ni ugwita oguo na ni marauga atiriri rucio tugathie kuhura na kuria gwa kamanu kuria kuno tukanina de manahota kugweta maritwa na fine details. Civil war no ri Arabs aria magitia reinforcement kuma kuri the Middle East, mabũrũri macio Qatar, Saudi, Iran ki makimobilize mateithio mahote kuhura Muisraeli hatire handu Ngai amuteithirie really. Ngai ona ndari handu aingagirira mbare yo. What happened ni atiriri, they were just from the world war. These men they were just from the world war. Ni andu manugite bara, ni andu maruite bara makanoga. Ona i na ni mamiui wega no mwarafu ndaruite hindi yo ndari handu aruite ari rugura protectorate ndari handu aruite bara ni andu a kawaida ni civilians. Ni civilians against army. Yes, igikundi kia rui mathomeire na makoretwo bara-ini na masurvive na mara survive bara no. So Israeli ne mahurire Arabu aria Arabu mahurwo ri marikia kuritiriti Israeli makioya riu party nene makiria mekuhetwo 54% ya bururi. They took about 70% of it. Riu makihatika wegega makiuga atiriri egithe mutikwenda tuthie riu ni muguthi. So they took over Gaza, they took over Jerusalem, they took that is the beginning. That was the actual beginning ya ruthuro rumena na bara ya tene na tene, the everlasting war between Israelites and the Arabs. Riu ri ona Biblia ini bara no menye yari oho eno ndui Gaza ni kwari andu Gaza gutwiri andu Gaza ni kwari andu nginya Biblia ini na ni ku mundu gwitwo Samson yonete mu maraya Samson yavira gwa prostitute ko Gaza really ogakora matula mako mari mahirige city cia korago ire njirige. Yes they were ikairige wonege kirwo kiringo. Samson yavire cemete omenye ndinwe rathie cemete ri ni rabite guota andu eri o iki gichoka ndoge kirase nani amahura ngite muno ikiona mwana ikiona muhiki ati muhiki o uguo ona Biblia kiwi ni mu maraya yugaga na Samson agigikuruka Gaza kwa mu maraya athi mani kimenyeka kuri eri kimenyeka nyumba cari cia itũra rĩu rĩ iria ciarĩ gũikiuga atĩrĩ tũtutire ingĩ wega rĩ nĩ tũhinge kwa mũmaraya ũyũ na nja
tucoke tuthie haria kihingo-ini nakio tuhinge na nja twetanirire rucini Samson akiuma ri tumuete ona kindu ta 11 Samson ri akorire kwa mumaraya ni kuhinge ri anyitire murango akirukia akiiga hau nja agithie hingo-ini icio riu cia hau bara gate nene agicimunya uria ciari na pira ciacio akiambata nacio kou kirima iguru agicitiga hau na akiinuka Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu Gikoyo oi okiumagara ngoguo zimamanire oi mazimamani kana waimake githembe ona tigo guzima baridi berega ayokeli oyibete uko wagweta githembe na ningugwita tondu ica ikuhiri ni tukugia kigomano na mundu mwandiki mukaru wa mashabiki ugwitwo Jagoni mwarimu Jagoni muthuri mwega riu ona ndakeritaire urutani wa ihinda iraya riu katakire njamba ya bururi Ereja baro rere mwarimu ni tukugomana nake na andu acia ngiothe tondu tugikinyia miaka 22 ta ceceni iri ndui no nginya riu twanjie kuririkanania kuria tumite tondu no patron no mashabiki no edi no mureithi wa kaga akere neguo chairman Shabari akire bodo weto ka kuriganiro Kegoci wa imeri ne kuriganiro muthuri wa jamba ito ni tukugia giikaro nao indi njuke haha ri mutumia uyu Kang'eiri hindi no kirera riri ni egucoka oime hau aguthie ku gutuika Kang'ei nguru utiganu wa Kang'ei nguru na Kang'ei nini niki nikirira kire ya Kang'ei nguru atari ndego kihoneka Kang'ei nguru nigetha yera gwithie tuike karegeire riu Kang'eire tiwe kuruithie gake tigo kahau tuge horo wa kuruithia niguo na riu ningi horo wa kuhikithia tondu ucio ni muka wa kiambi kiogotho Kang'ei ni kuhikithia ndaiga karegeire karegeire akinya kou ri ndaga kwenda mutumia ruo gutara ru Kang'ei nguru Kang'ei nguru itara Kang'ei nini Kang'ei nguru no iraciara ndingihikithia no iraciara kireire tu miaka 30 40 na thi otho ni uranjirire nyina ni aciaraga na ore tukoreta gikuyu-ini ri na ni andu itu muno njui gwita taranjite andu nginya mama ri gwitu gitaru cucu ri cucu njoki wa makungu ri akire na iretu to mwene tatamagirwe haria githuya witagwo nyina ithira na mwari wa nyina witagwo muthoni wa baruthi na ona cucu nera muthuri mwanake wake witagwo Mwangi na Mwangi kana itha wa Njondi magikuranire ciana cia tata Nyambura tata muthoni ciitagwo mutigaire Njeri we haria Kamai na ni akomire kana njira wa Mathew na ni hari ungi witagwo Mbau we homo kuri koragwo wa Kambi Mbau wa baruthi magikuranire na ciana cia cucu na magakuranira wega ithuĩ tugakora tumoĩ itanyina ũmwe acio nenda kora mongithanagiria ciana tondu already ciana ni mahumanĩtie okorwo ni tata Nyambura na Wairimu na Mbau no ni makomire andu acio ni mararigwo megwita nyina maitũĩ makenja tokore makemwita Njoki no wega wa aitũri matirongithaniria nigetha ati aria maciara nyondo itikagwe ndoi niguo ruraya ciana andu atimatima no rimu cia tumia meguciara maciare nginya gaciara kanina ikati kihinga na kihinga gutiri ungi ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tumba nake kwa Inooro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroro ba nyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Uyu ni mukana kuri arimi kuri na dawa cia urimi takinyanĩirie ikiro thoko-ini ya guku bururi-ini na iria ingithukia magetha guthukia tĩri na kuiga ũgima wa mwĩrĩ waku ũgwati-inĩ ndukahenio ni mathogora ma thĩ ririkana thogora wa thĩ wa dawa cia urimi no gutware hathara-ini kumenya ciĩgiĩ AAK/grow/croplife Kenya marĩ ngwatanĩro na Pest Control and Products Board PCPB nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mitambo-ini ya Inooro FM
Murimi riu ihinda ria mahanda ni ikinyu na arimi aingi tuhandaga mbembe nigetha tugakohora twendie iona kana tugithie mutu. Riu Bea East Africa mari na mbembe cia DKC 9089 oro ndomwe na DKC 8033. Murimi riu ni wega kumenya mbembe ria kwagirira kwanyu no ria urabatara. Riu ni tugicemanie o rucini tukihagaria tugukundia ici cia kuma kwa Bea East Africa. Mas riu ni thinacara hwaini rituega twambe tuigue matemo. Twambe twamukire matemo. Ame tuguthomerwo ni Fidelis Wangaga thutha ucio tuthie na mbere na gucoa ni njitagwo Njuguna wa Irimo. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Thinacara hwaini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotara Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thinacara hwaini. Arutani mathukuru-ini ma junior school no marathingata thirikari imatigithukanie na mathukuru ma muthingi. Maugite mabatie kwirugamirira mari kiumbe kuona mari na utaramu ona uhoti wa kuramata mathukuru macio mari kiumbe. Na kaunti-ini ya Nyandarua arutani aya ningi marenda kamiti ya kumandika TSC ikorwo ikimahe kandarathi cia gutura. The time is now that now wanawake kama sisi wenye wako intern, they deserve to be employed permanently. Yes. Na kama si sasa interns confirmation. Interns confirmation. We need discrimination in the workplace. No. We need discrimination. No. We need our own independence. We need our own independence. Mimi ni John Mogwainaina katika KUPPET Nyandarua, na tunasema hivi, sisi kama KUPPET Nyandarua tunasisitiza kwamba walimu wetu wa JS lazima wapate usimamizi unaofaa, wawe autonomous, mambo yao waweze kujiendeleza kwa sababu wamefuzu, wasichukuliwe vivi hivi kama walimu wengine walio katika kiwango kile wanako mazingira yale. Kwa hivyo tunasema kwamba KUPPET tunasisitiza JS wawe autonomous katika mazingira yao, wapewe heshima yao, wapewe wasimamizi wao waliofuzu. Maobitha borithi mwena wa Ng'aru wa gicigo-ini kia Laikipia ya Ithũĩro ni manyitite lita makeria ma 500 cia njohi muhiriga wa Chang'a na magaikia ngono mwikuirwo umwe wa urugi na wendia wa njohi ici. Na munini wa komishona mwena wa Ng'aru Frederick Mwenda Itiana augite urugi wa njohi ici ni wongererekete muno, akiuga matikureka uthie na mbere. Nimepanga tukue na operation ya kuondoa Chang'a sababu imeanza kurudi tena. Tumeweka impromptu raid ambayo nimekuwa na wahusika washikandau kadhaa, nimekuwa na ofisi ya chief, wazee na pia timu ya maofisa wengine wa serikali. Tumefanikiwa kupata pombe ya Kangara ambayo ilikuwa kitu kama 520 liters. Hii operation itaendelea sana sana. Wakati huu mahindi iko tayari, imekauka, inaonekana Chang'a inarudi. Tumeweza kumwaga hizo lita zote, tumeweza pia kuchoma hizo vitu zote, tumeweka kwa moto, sababu hizi vitu za pombe, ndawa ya kumalizana na hizi vitu ni sikikamatwa, sinachomwa na hizo vitu zinakuwa ndabiji kabisa. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia nĩ moritio kũhĩmbĩria tabarĩra cia kĩgĩna iria irakorwo ikĩheanwo nĩ thirikari na nĩgetha makahota kwĩhũra njeki mawĩra-inĩ mao. Maugĩte igĩna ici cibatie kũmateithia kwambĩrĩria wonjoria ona kana kũgacĩrithia biacara iria makoretwo makĩthiĩ na mbere. Marĩtie rĩrĩ thirikari ĩrĩga kũrugũria tabarĩra ya nyota ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna ikundi cia mbeũ njĩthĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrugũria kĩgĩna kĩmwe thutha wa kĩngĩ makĩrongoreria mbeũ njĩthĩ, andũ arĩa me mawathe na atumia rĩtani rĩikĩtio macihemberie. Mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi, ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ maugĩte mbeca ici cibatie kũmateithia mũtũrĩre-inĩ hamwe na wonjoria ũrĩa makoretwo makĩruta. Aya nĩ Esther Njeri Nyaga na Dominic Mwangi. One time niĩ nĩ ndĩroretie some of the youth kamuria mwagaga gwĩtia mbeca cia group nĩkĩ
cia youth ni umwe akinjira faithful akinjira mam hata tukijiunga wajua sisi my youth we are not very faithful huo ni kuajerire then you have to be faithful to one another nigetha mutaidio ni pesa isi tondu youth fund tukalipa haina tu apply tena so tumeenda tumerudi kwa uwezo fund nyota pia ndio tunagojea sasa unajua nyota ni personally kila mtu personally but mimi najua zinasaidia watu so long as mmefanya venye inafaa kuchukua na kulipa makali na methaito ya mohoro magwete andu aria marabatara mbeca icio matibatie kuigua kana gucogerwo ni ateti niguo matigane na kuihuria mahoya magwetia kigina kiu sio dai kujua hata sasa next kuja na ka project na tusaidia si tunaruka nayo ni kuringana na uria andu mareka nacio tondu mbeca iringanaga na uria ureka nacio rira cia kinya moko-ini maku thirikari ni ikoretwo ikiruta igina muhiano ta uwezo hasla na kiaisha ikuhini kia nyota icio cia nyota ndirigwa ta ire cia youth ndui no hinya youth gutukana na andu aria nieru kidogo so ningienda cikare uwezo na the uwezo for groups na for the youth iwe separate mbeca icio ni njui ni iteithagia andu amwe ni maugite ni mahotete kumake to biashara twao makahota gutwarithia wega na riu ona mangikiongererwo ingiri no wega no nigetha magithie na mbere nona kugia na encouragement ya ku encourage the youth mahote kujiungana kuingirana ta atimia kana nigetha makorwo ona magiteithika wega Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau muthia akuru maturaine mwena wa Gatundu riu maroria thirikari kumongerera kigina kiria imaheaga kia Inua Jamii maugite garama ya muturira ni ikoretwo imahatikite na njira nene na ingi makagumirwo ni murigo wa kurera ciana iria makoragwo matigeirwo akuru aya mamukagira kigina gia ciringi 2,000 oro mweri riu makiendekithia mongererwo niguo mahote kugomania mabataro wero wa Mwangia tutirihire na ici kumana na kwambatira kwa garama ya muturire bururi-ini akuru mwena wa Gatundu ya rugongo riu marathingata thirikari ikorwo kimongerera mbeca cia kigina kia Inua Jamii kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 3,000 nie ndoka kwira thirikari kumihoya ithuĩ ta ithuĩ andu akuru tukirie miaka iyo tukinyitie mungituongerera kindu kia mutuheaga na mutuheaga ni kiega tucoketie ngatho mutuongerere kangi gikinya mitina ni miega kana etatu ni tondu atumia twagire mirigo minene guku ni tondu twana tungi tugitwarwa githungina tina aciari gitumaroraga ingi cioka tukaga kuiga kumicigania magwite amwe ao ni makoretwo makuite murigo wa ureri wa ciana iria makoragwo matigirwo ni ciana ciao na aria angi mauritu ma ndwari undu uria uthiite na mbere na kumahinyiriria iria tuheagwo 2,000 mabataro ri matigana riu no tukienda tumutuongerere tondu batiganaga yoka bakiriha thiri kuria kugurite atigore mwende gikinya muico uyu ungi gatuhau gatagati-ini tukanyarire gatagati-ini aroria akuru aya oho magwite te guikaririo kwa mbeca ici matari maratumirwo ni undu uthiite na mbere na gutuma makorwo na ihinda iritu urakora mbeca iria maraheo ri ni tubeca tunini muno na nginya urakora ni maraikaririo mieri mingi muno ugakora mutumia uyu kana guko uyu ni mareire thina muno nie ingienda kuria thirikari atiriri reke ituike ya ku increase mbeca iria maheagwo angiona ni matiganĩirio ni ciana ciao na economy ni thukire reke thirikari irore andu aya akuru imongerere kigina kinini Njenga Mwihaki akiuria thirikari imehererie marihi ma thibitari niguo matigakoragwo makihatĩrĩrĩka ni ndwari marĩ mĩciĩ-inĩ na njogi ngiuga thirikari korwo no itikire andu ona matuika ni matutua mĩrĩ reke matige gutinda makirwo maundu maingi ma kwara raini magwika atia reke andu mathondekwo free mategutuika ati ni mekurikio maundu maingi ona thitima matige kurihagio tondu ni andu makoretwo me uteithio witu wa bururi uyu kuma kururira bururi uyu kiona wiathi kiona maundu manene nikio twigangaraga uguo ri no njende kuria thirikari mumongerere 1,000 at least cinge 3,000 na nigetha mahote gwikuria wega Ngiribotera ceceni ya kwina Inoro FM kuma Ngorongo Gatundu ya rugongo ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Topical Tuesday Showa Round 3 Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya unduire witu
Shua. Round 3. Tukurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Tukaratahirira orogitwe-ini kiamo ukanywa matari maroujuguo. Tondu akiumira uguo makoragwo ngiraundi ona before andu aya ngimamenyete Inoro ni ikoragwo ritangathite tutigagirira na wataukwo ndunatigwo na nganja. Mimi muko na bahati nakiagia tu advice tukuhungagira irwa guothe bururi-ini ona nja wa bururi. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Tutigagirira wa mamukira me mahiu matanarara magagae. Muhea wa Maina, Fidelis Wanganga, Jeff Moga wa Waithera, Nganga wa Joroge. Inoro FM guku ni muciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Ugima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithika ugima mwega wa mwiri ucio niguo iroria nie ngurutagira na nigetha tuhote gutungata uria tugaga purpose thiini wa muhuro wa riua tondu oro mundu neririta na riake nie njitagwo Mbui wa Muturi na kiumia giki ni ngwenda tukorwo tukirora uhoro wigie murwaru murata witu uthikagiria station cia Inoro FM na Inoro TV guothe Raw Media ni murata witu na ni breast cancer survivor na hamwe na ithu nigetha tukorwo tugithie na mbere na guthikiriria rugano rwake na nigetha tuhote kwiruta. Geithika tiri. Thank you muno Wambui. Ndageithika na ndageithia muthikiriria wothe hari ari. Haya, tugaga October ni Pink Month, ni amu tukoragwo tukirora uhoro wigie Breast Cancer Awareness Month na gukire guterecia no nyende hitarigi kiumia giki tuhe rugano rwaku to ni tufundithitio tukerwo twirore twithikiririe wambiriirie atia na kana wamenyirie atia wina breast cancer. Ni hindi mwe ni ndamenyerete kwirora ngerora nyondo ngamenya kwihutia na muthenya mwe ni ndahutirie ngigwa ndina ramp ngimeigua kawoibo the wa nipo no ndiambire kurugira ni kaundu serious ni ndaikarire ta wiki imi uguo hindi ndaiguire kari oho ri nirio ndeciririe guthi thibitari koguo ndathire thibitari after 1 week nirio ndathire kuona ndagitari. Wakaiguaga ni together tondu theme ya mwaka uyu ri turerwa atiriri every story is unique, every journey matters. Ati rugano rwa mundu ni rwa mwanya na thabari ro yothe ina gitumi teno yaku nigetha utumiririe na ma millions maingi. Aya na ukihuti uguo kana wambiria atia wakaiguaga kari oho maita maingi kana tu ni gwiciria? Ndaiguaga kari oho arafu gatire ruo na gatira move. Wakaiguita kahinda kaigana? Riu ni ndakaiguire wiki imwe tu tondu ndahutagia muthenya njigwe atiri kanyamu karia kari oho ngikirwo ngira muthuri wakwa wona gaikakorwo ho thutha wa wiki imwe ri tuthi thibitari koguo after wiki imwe kari oho riu ndirio ndamtake initiative ngithie thibitari. Brand ya kuhihinyaga asa ni ndirio ndo ndaiguaga ndingiuga tiga ni kwirora ndingiakaiguire. Riu mwathie thibitari? Ni twathire thibitari na ndiathire ati gwe specialist. In fact ndathire casualty to a normal physician oria mundu aingiraga casualty nie ngira ndagitari uria ndiraigua uria ndakorire akinjira njikwo mammogram mammogram yekwo ri nionire kanyamu kau titheru keho riu nirio prescribe akinjira thie ngekwo biopsy. Biopsy niko imundagwo hau karutwo kanyama gagatwarwo lab. Yari na ruo biopsy? Biopsy ndikoragwo na ruo tondu onako ni kuigwa ni sensitive ri ti ruo tondu ni ukoragwo thecetwo cindano ya kuganda. Okay. Haya niwe ko biopsy maumirira moma after ihinda rigana? Ni ikara ta wiki igire no ona mauma matiatuteithirie muno maumirira mau. Niki? Tondu ndathie na report yo ningi gicokia kwi ndagitari ri ndagitari ni anjirire kanyamu gaka gatina ruta report njega tondu ni karauga no ikorwo iri cancerous kana ikorwo etari. Riu ndagitari akijira hatire report koguo ningi akijokio ho akinduma Maina Theatre akinjira njoke daycare. Doka daycare ri akinjira
thiĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire surgeon arenge hau karĩ arute karamp kau kariko kau niko gatwarirwo rĩu lab kenyewe tondũ biopsy ndĩnaruta report njega na tũgũkinyia hau ũmũthĩ tondũ Teresia kiumia gĩkĩ tũgũkorwo tũrĩ nawe kana tĩri ũrĩa wanjĩra andũ aingĩ makũĩ ũcio nĩ breast cancer survivor na nĩwe wĩna ũmĩrĩru hana ũguo. Teresia tũramũigua nĩkĩ nĩgetha we na ũrĩa akenya tũrĩ mũtugo wa kũmahĩrĩria maũndũ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩigua ruo kana rĩrĩa gũtukire nĩguo tũthiaga. Koguo ndĩrenda rũgano rũrũ rũkũmĩrĩrie na nĩgetha umĩre o kũrĩa ũrĩ tondũ to mũhaka tũrutagwo nĩ mĩrimũ nyũmba andũ aitũ ĩtĩkĩra gũthiaga kũrorwo tene nginya andũ amwe nyonaga mena insurance covers no ũkona mũndũ yathira ũguo mwaka mbeca ciothe ciacokio kũrĩ insurance ndarĩ nginya thio na kũrorwo maitho na magego tiga rĩu nginya gũkinyĩrĩra nyondo kana maũndũ mangĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ĩno nĩ October Breast Cancer Awareness Month na mũno makĩria tũmĩtaga Pink Month. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩ mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bodi ya kũramata cai bũrũri-inĩ TBK nĩ ĩratanya kũrugũria mendekithia ma mĩtaratara na watho wa kũgacĩrithia waragania, ikĩro cia igũrũ cia cai hamwe na mbeca iria arĩmi marona. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩyo Willy Mutai augĩte muoroto wao nĩ kũnyorotha marĩhi na kwĩgarania marĩhi ma cai ũrĩa ũragethwo bũrũri-inĩ. Regulation will spell the payment timelines. In the Act, it says you pay 50% to the farmer. The remaining should be paid within three months. This address the issue of cash flow from the farmers. And then number two, the value addition of 40%. This will again make our teas to be value added, not in the bulk form. You know, we are 95% exporter of bulk teas. So we are really re-engineering to make sure that 40% of what we produce is value added at the country. Mutai nĩ acokete akoria arĩmi a cai kuma rũgũrũ rwa bũrũri gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa kũgacĩrithia ũrũrũ wa cai nĩguo makonaga umithio wa mbeca cia magetha mao. We are still urging the farmers not to uproot tea, let them embrace quality and contain the cost. And we will all work together the journey to make sure that they sell. Tea is not a political issue. We need to really make sure that we separate the tea business and the politics. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari nĩ yanĩrĩire itanya rĩa mabengi gũkũ bũrũri-inĩ kũgũithia marĩhi ma njoherera cia ngombo nĩguo kũgucĩrĩria Akenya aingĩ kuoya ngombo
ngombo mategwĩtigĩra gũtahwo. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Minister wa wonjoria na ũigithia bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui ũrĩa augĩte gũkinyĩria rĩu mabengi maharũrũkĩtie kuma njoherera cia gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana nginya gĩa 18 harĩ igana. Gĩcunjĩ gĩkĩ akiuga gũkinyĩria mweri wa ĩrĩ mwaka twerekeire gĩgũkorwo kĩrũgamĩrĩire gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Nĩ mũbango Minister augĩte nĩ ũkotithia Kenya na makambuni ma andũ kĩũmbe kũgũkĩra ngombo cia mabengi ndeto ĩrĩa gũteithia harĩ kũriũkia wonjoria na biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ. The government has been engaging commercial banks to try and bring the interest rates lower because as you can imagine at 19% that is not tenable. What we want to do is to encourage banks to come down, but I'm happy to know that most of them are at around 14 and our hope would be that we should get to about 12 maybe around February, March so that more credit can be available for businesses, they can expand and then they can also be able to employ more people and together we can absorb more of the Kenyans who are out there. Na macino motoko mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tete na Mwaikara Ihumo. Ceceni ya ũndũire witũ. Nende
Yashua nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩna ũhoti. Etagwo Karua Jason arũrwĩtagwo na nĩnjũĩ niĩ ndĩ mũtoria ndĩhokete rĩtwa rĩ hinya rĩtwa itheru rĩa Mesia Yashua nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩna ũhoti. Nasikiza kitu etagwo Karua Jason matuko maya ndĩmuonaga rĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Mercury Records mahũraga nyĩmbo bwana ĩno ĩgwĩtwo Karua Jason. He's a very fantastic guitarist. Ni mo guitarist. Ni guitarist. Ningĩ nyonaga akĩhũra rĩrĩ keyboard. Nĩ kũrĩ keyboard na piano. Nĩ kũrĩ keyboard na piano. As a matter of fact piano nĩ nene na nĩ ĩrĩ ona ngoroba. Nĩ kũrĩ nginya cia ngoroba. Kũrĩ cio cirĩ ngoroba. Those pianos. Nĩ kũrĩ ingĩ ciarĩ cia tene cia kinyagwo nginya na kũgũrũ. Nene. Kũgũrũ nĩ kũrahũra kĩndũ. Ni kũgũrũ gũtihũraga biti. Nĩ pitch bender. Ni pitch bender. Nĩ iria cia Lucky Dube. One ho. Pitch benders. Arĩu thinacara ina ndagĩka 28 na wageithio mũno. Ngageithĩka. Mũthuri ũrĩa wĩtagwo Waweru na nĩ arakũria ũgũthiĩre harĩa hetagwo Umoja Serious. Ena kĩrĩa, ena mũkombi. Makona mũkombi. Mũkombi ta wĩte biũ. Ndũngĩtĩka ũndũ ũngĩ. Hetagwo mũkombi. Ũhana ũ? Ũhana mwere. Ucuru, okay, we nĩ unyuaga ucuru? Ucuru waku wĩkĩraga kĩ? Tikaingĩra na ruga. Ndiroria kũruga ndĩrauga kũnyua. Ndiĩkĩraga kĩndũ no kanua. Okay. Nyina irimũ nĩ akũharagĩrĩria ucuru. Na kĩ? Ingredients. Na kĩrĩa? Na ndũkanjie mũtu na maĩ. Na mũtu wa white wa baridi. Wa heho. Baridi. Na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgĩmbĩ. Na rĩmwe rĩ agekĩra karanga. Njũgũ. Nĩ njega mũno icio kwanja. No nĩ ũmataga ũru ũngĩkĩrwo icio. Na guo ndwendaga gwĩkĩrwo tũmaĩ tũnini. Ratio ya kũruga tondũ maĩ maingĩ aingĩhe. Harĩ ndũngĩrĩa ũcũrũ handũ honyue. Nĩ ũkũrĩa. Nĩ ũruona ũcũrũ ũikarĩte ũguo thamoci-inĩ. Handũ haume ũkona nyina irimũ aũkĩrie ũtakĩmande ũkĩra. Kana awĩinamia ũrĩ akaugutha ũguo handũ haume ũgacuka. Nĩ ũgũcuka tondũ nawe nyitĩre ũgacuka na thayũ. Ũgacoka ũgacuka ũrĩ kĩbũrũ kĩmwe ũkona waiyũra gĩkombe no gekĩra gathũmbĩ. Ũkaihũra na ũgathondeka karĩma no gũkũ mĩena kwĩna mĩanya. Ũkahana ta ũrugĩtwo na makiurĩ. Rĩu waku wĩkĩragwo mbembe, mũtu wa mbembe, mũtu wa heho, na ũgĩmbĩ, na njũgũ sometime na some other time rĩ ũgekĩrwo mũtu ũngĩ ũtarĩ mũtune to gĩmbĩ wĩ hau thutha hanini. Ndiũĩ nĩ ũrĩkũ. Nĩ mũhĩa. Nĩ mũhĩa. Wĩ hau thutha hanini ndũĩ ũgĩmbĩ ithĩ tiguo mũtune ng'wa gotune kega kahana kama runish kidogo kaburauni gasamwega. Ucio nĩ mũhĩa. Haya ũrĩa ũrĩtũma ũgagate wĩtagwo gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga ũcũrũ ũgagate atĩ kũrĩ icio ciĩkĩrwo. Ona wa mbembe no ũgagate. Wa mbembe ũtheri. Wa heho ũtheri. No ũkũgagata. Ũgagataga nĩ hau ũigagwo. Kĩrĩa ũngĩka wa mbembe ũtheri ndũngĩkorwo na cama. Rĩu ũrĩa ũkoragwo ũciaraga haha igũrũ thiĩte gũthondeka tarĩ thiarĩ rĩ. Thiarĩ nĩ atĩa? Ta njũgũma rĩ haha igũrũ rĩ. Ũcio wĩtagwo mũhĩa. Naguo mũgĩmbĩ nĩ mũkuhĩ ũhana nyeki. Mũhĩa ũhana mbembe, ũgĩmbĩ ũhana nyeki. Rĩu nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo mwere na mũkombi. Icio ciothe nĩ indo cia ũcũrũ. Na nĩ njega mũno kono wambĩrĩria at this age. Kũnyuaga icio. Ũngĩambĩrĩria at this age rĩ. In one of you hĩndĩ ĩmwe yaku ya gũkinya kũgĩa twana no ũgatiga wagĩa mahatha. Mahatha magĩagwo na ũgĩmbĩ. Ũngĩmenyera kũrĩa ũgĩmbĩ, mũkombi, mwere
na tũindo tũu no nyuage ũcũrũ rĩ no ũkauma ũgĩte mahatha. Okay, rĩu wawerũ rĩ nĩ gũkĩnjũrĩtie kana nĩ ũgũkĩenda gwĩcera no nyambate hau njoe tũindo tũu agĩkũnengere mũkombi no na ngiro mũkombi nĩ twawĩinagĩra rwĩmbo wainagota mwere na mũkombi na mwere na mũkombi oina na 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 mwere na mũkombi ĩnĩcio nĩ irio cia mũgĩkũyũ mwere na mũkombi icio rĩu icio nĩ irio njega mũno cia ũgĩkũyũ ũgacoka ũgakĩrũma gatũma mũthuri gatũma no yes na ndiũĩ ka kwanyu nĩ gũkĩrĩ ndũma gwitũ nĩ irĩ kuo nyingĩ bamie na mũtaro mũnene mũno agakũhe ndũma nĩkĩ endaga ndũma mũno ndũĩ rika rĩanyu mũtimenyaga ũhoro wa ndũma rĩu niĩ ndingĩenda gũkũrehera ndũma ũnjokithie nacio abana ndĩciendete niĩ njuge ũkũrĩrwo rĩ ndingĩhota kugĩra mũndũ ũngĩ no niĩ ndĩcienjoyaga tondũ nakuo gwitũ itikĩrĩ kuo njuge imathwo no ndigagĩtuĩrwo cia gĩcicĩng'a ngĩtuĩrwo moderate ndũma itituagwo ti matunda ndikagetherwo cia gĩcicĩng'a ndũma itigethagwo ti mbembe ndũma nĩ gũkũrwo ĩkũragwo ndũma na tiga nĩ thikũ ici anake marakũra rĩ magĩkĩraga maratathi-inĩ rĩ ndũma yakũragwo nĩ mũtumia ũtindatindĩkĩte mĩaka na yekĩragwo kĩondo na ndĩathambagio ĩtanarugwo nĩ kũharwo yaharagwo gwĩkarwo tondũ ĩrĩ mĩrĩ mĩcomoku ĩgacoka yakunĩkagwo na kĩ na marũtũ rĩu ĩkĩrugwo yakunĩkagwo na macoya kana ũgakĩigĩrĩra marũtũ nĩ mahuti ma ndũma kurukuru matũma-inĩ ũgagĩkunĩka na macio kaihũri ga thakame aca kurukuru matũma-inĩ nĩ mũcogoru na matũra maingĩ matirĩ ndũma by the way gwitũ rĩ in Africa rũĩ rwa Nduye nĩruo rũrĩ the best arrowroots in Africa rwa Nduye atĩ nĩruo the best arrowroot ndũma iria njega mũno thĩinĩ wa Africa ciumaga rũĩ rũu rwa Nduye na nĩruo rwa gwitũ tried and tested research ĩkĩtwo ndũma ĩrĩa ĩrĩ ya purple yuma gwitũ ya mũtutu na nĩ kũrĩ ya white nĩyo ya whitish kũrĩ ya white ĩrĩ whitish na nĩ purple no ĩna ĩhana tarĩ white ĩyo rĩu ndĩkũraga gwitũ harĩ ĩngĩ ĩtarĩagwo tondũ ndĩhĩaga ĩtagwo ndũma ya mwanake ya mwanake ĩhana ũ ĩhana ndũma no ndĩrĩ papu ĩyo rĩu ĩyo nayo ndĩhĩaga na nĩ harĩ ĩngĩ o ndũma ya kawaida no nayo rĩ ĩhanaga shine ta slime hanini shine kaũndũ ĩkũhenahenia watua kũmĩrĩa rĩ ũkũmĩtinia ũguo na magego na gatagatĩ no ndũrĩa ũkũmĩrĩa ndĩrĩ handũ ĩrĩitĩka ndwĩhe kaũndũ ĩrũmaga ĩgaitĩka kagĩa kamũtutu rĩu ĩyo no mũthemba ũngĩ tũindo tũu tuothe wonaga mũno ĩyo ndĩrĩ mĩrĩre ĩno ya papu ndũĩ mũndũ nĩ eringagĩrĩria ĩyo nĩyo ndũma rĩu ya gĩkũyũ ĩyo o indo ici ciothe wonaga gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mĩthemba yakĩo ĩyo nĩ ũkwendwo ũndehere ĩyo nĩ ndapromise nĩ ngũhũrĩra mami thimũ ndĩmwĩre harĩ mwanake wĩna kũirũ wa ndũma na ndiugaga niĩ mwanake wa rika rĩaku nĩ akoragwo agĩciria ũhoro wa kĩrĩa ũhoro wa ndũma nayo nina irimũ nĩyo ĩkũruga ndũma ya gũtherũkia kana ya gũkaranga njũgũna nĩ kũrĩ ndũma cia gũkarangwo kũrĩ andũ makarangaga ndũma magatinangia tũpici tũnini magakaranga ndiendaga kũrugĩre ndũma kĩrĩ kĩgima ĩyo nĩ ekũrega ĩyo nĩ ekũremwo nĩkĩ gĩkĩgima gĩkĩ atĩa gĩkĩgima ũguo rĩ gĩtherũkio ta ngwacĩ kĩu nĩkĩo kĩega nginya kĩyatũre nĩyo ĩkũruga ũguo ndangĩrigwo ĩyo tondũ no nginya amenye gũtotia amenye kana nĩ hĩu gũtirĩ kĩndũ thĩno njũgũna kĩrĩ mũcamo mũru gĩtarĩ kĩhĩu ta ndũma ũrĩ warĩa ndĩrĩ ũndũ ĩcamaga gũtirĩ mũcamo ũkũigua na rũrĩmĩ no ũgambe atĩrĩ mĩeri ĩno mĩeri 3
Nĩ rwagatha. Ndũrĩ ũngĩhota gwĩka. Ndũrĩ ĩgũthũra ruta na ndĩrĩ mũcamo ndũngiuga ũraigua kĩ gĩgĩcama. Harĩ rĩrĩ harĩ ihĩ ciamenyerete handũ ndarugagĩra nja. Hĩndĩ kariko kaigagwo nja nĩ ciamenyerete gũkaga ikarora kĩrĩa ndĩraruga. Ona itarĩ ho niĩ ndĩ nyũmba tondũ kaingĩ ngĩrĩo nyũmba iria iratherũkĩra nja rĩ. Nja biũ kana riko rĩa kawaida rĩa nja. Nja biũ nja handũ twathondekete kariko. Kwĩna riũa nja. Gathaburia nĩ karahĩa nĩ riũa. Nĩ karahĩa nĩ riũa. No rĩu rĩ nĩ harĩa gakona-inĩ. Ta iruga rĩrĩa rĩkagwo rĩa andũ. Ta iruga rĩa andũ. Kũgũra kũrĩ iruga. Rĩu nĩ ũndũ wa kũnyihia cost ya gas rĩ. Nĩ twarĩkanagĩra atĩrĩ na rũciũ nĩ ngatherũkia tũtengũ kĩndũ ta thaa 2. Ũcio ũngĩ nake akaigua ngatherũkia ngakĩ. Rĩu niĩ ndatherũkagia tũgwacĩ. By the first way ndaimaga mũciĩ ngatherũkia tũgwacĩ. Nginya ngwacĩ. Ni mũno mũno. Hau kam gwitũ gũtakoragwo na gwitũ climate no ta hakuhĩ kwanyu. Tũko ndũrĩ wahanda. Acona ti ni ona ni no ngĩgoita handĩte arĩa angĩ. Haiya ngwacĩ gwitũ nĩ kũrĩ biũ. Climate ya kwanyu ndĩkuhĩrĩirio ta gwitũ. No kwanyu nyona tarĩ dry. Gwitũ ndũĩ nĩ wet. It is wet. Gwitũ gũtirĩ maĩ maingĩ. Nĩ cold and dry. Rĩu ngwĩciria nĩ hau. Rĩu niĩ ndahagĩra tũgwacĩ. Ihe igoka ngakora nĩ irutire kagwacĩ kamwe kana twĩrĩ. Ngatigana onacio. Ngahagĩra akore rĩngĩ nĩ tũmahĩndĩ ndĩratherũkia rĩ. Therũkagĩria tũmahĩndĩ. Ngakora ka oxtail nĩ kaune. Mũting'oe ũcio ndũrĩkĩte wega. Kanyoka kau tiga complete. Kiuga no wega no ciana citũ. Kĩrumarume. Ndahagĩrire gatũma. Niĩ ndiamenya nĩ ihĩ irĩkũ irĩaga. No ndatomanie nacio igĩka rũrĩmĩ atĩrĩ. Icio irĩtwo nĩ rwagatha. Rĩu ũrabe ũkĩmenyere. Ndũma nĩ rĩ rwagatha rũru mũno. No ũgambe ũguo. Rwagatha rwa ndũma rĩ ruhana rwa kĩrĩa rwa pineapple. Pineapple nayo no ĩrĩ. Aca. Ona itingĩkuhanĩrĩria. This is something irritating. Na ndũiguaga kanua. Ũiguaga harĩa mũndũ arengirwo kĩrĩmĩ. Karakara. Hau nĩ ũiguagĩra kĩũru mũno. Kana tũrĩkĩgeria no ngũrehere. Kwanja ũgĩthiĩ ribu. Ũigue mũcamo ũcio. Rĩu ĩyo harĩyo ndũma ĩyo harĩyo ya mwanake. Harĩ ĩngĩ nacio ngwacĩ gũkoragwo ngwacĩ ya ngorobu. Harĩ ya gĩkanda. Na harĩ ĩngĩ ĩtagwo ya gĩtorome. Ya gĩtorome nĩ ĩrĩkũ? Ya gĩtorome ĩkoragwo na mũrita mũtũngũ na kagwacĩ kanini. Ĩtagwo gĩtorome. Ona ngwacĩ rĩ no kũrĩ cia ũcio rangi ũngĩ wĩta atĩa? Ũrĩkũ? Ũcio rangi wa ngwacĩ. Harĩ ya white na harĩ ya yellowish. Harĩ ya maroon igũrũ na thĩinĩ nĩ white. Harĩ ĩngĩ ya white igũrũ na thĩinĩ nĩ yellowish. Na harĩ ĩngĩ ĩraciarithanĩrio ngwacĩ na ndũma. Aya. Nĩ ngwacĩ igũrũ no wenyũra thĩinĩ nĩ gatũma. Ndũraciona? Kega mũno bana. Igaũndũ gakoragwo kega mũno. Rĩu rĩ nĩ wageithio nĩ Wanjirũ wa Karuri. Ndageithĩka mũno. Matũra ma Denmark. Oh yes. Asema kusalimu. Moria kako kwĩ ngwacĩ. Nama. Na wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Felix Kiari. Arauga ngũgeithie mũno. Masalimika sana. Wageithio nĩ Mũgoka Njoro ka boda boda. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Luthuri. Wageithio nĩ Mwangangi Musili. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau. Oh yes. Akora gwĩtwo Lanet Farm Care. Admiro says hi. Hi Admiro. Miriam Wanyakema says hi. Yes. Na Juthubu Gatũngi. Nake nĩ akũgeithia mũno. Na nĩ hena kairĩtu kangĩ karĩa ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ. Karĩa kendagia nguo harĩa Keno. Ndia kwĩte kairĩtu gakoragwo hau. Gakoragwo handũ hetagwo Amaria Collections. Yes. Akũgeithia mũno. Akageithia. Aja no karamenderia nguo kendagĩrio hau Kabo. Nĩ kabanda-inĩ. Otaha ũguo no nĩ gakĩrĩ o tũkuo twega. Gatũrĩthiĩ tũrĩ ndĩkũgũrĩra ka night dress. Nĩ hũrĩ ngũrĩa gakire kamũcati. Aca. Nĩ ũrĩ night shirt thĩ ndũrĩ. Gacati nĩ ndo. Nĩ ũrĩ night dress. Nĩ ndari no rĩu. Ibaithe wĩ ũkomaga na kĩ? Ina kĩrĩa kamunyatha. Komana kamunyatha. Karĩ gaiki kana na thĩinĩ nĩ wĩthaĩte. Gũkũringana. Ndĩrenda gũgũtara rĩu.
ta muthuri maita maingire kamunyatha riu ndenda uige indo icio ciothe thi ukomage na night dress kana ndu ni utuku gutiri mundu gukuona ugakoma na night dress night dress ri night dress ugakundikira haha kiande kiande-ini ugacoka ukareka gakinya iguru gatu maruhani tondu wa muthuri ni cha ya mundurume kwaga gwikira rinda ri ndui hari kaundu waikara ukigaruraga utuku ri gekwiheta muda komana kana night dress kehete afu kimutino ri kugobu awana ona gutika guo mane kwage kugo uhumbuke ona kuhumbuka iguru wa mirengeti ukihutio hehete ndurika kujite nginya haha gacohero-ini ni kugobu o hau na murabatara gwitika uraigua makiuga ati iyo ona kwa njugu na kiaga nduramenya ni ndui riu ni ume na mathaka ndui mundu amba kwiriganirwo mani ucio make na night dress na ni uramiingata ndui hari undu tuiritu twatengeraga kukambataga na haha mbere. Haya, on a serious note, I would advise you komage na night dress ni kega muno. It is very free. Ni uko we free muno. Ni kega ni gukugurira night dress. By the way no ngukire nako. Ari andu njoyaga ni niko ndihumbaga na ni kega ndui uri wiki kumuri ona nyina irimu kungiugwo butume na nyina irimu ri andu maugi ati muthenya uyu ungi ire njugu na ndangirigiria kuraumiria atumia eri ni muronire nyina irimu uri ari urume ni atengeretia nenie haya nyina irimu ni atengeretie miicie kana ukorwo ni byo gutongoretie riu nyina irimu ari thutha igwa atiri haya na miicio ni rokete na muhiki kana aigatithitio ni nyina irimu kana ndengerie miicia nini ndamitengeria ri no ni itanya riakwa ni ure handu ya ure ri irugame yuge ati tugukiurira nginya atumia ala ole pirika ine ku oigue kwaringithio ku ugithie kuma kuri andu othe ni mokirire oigue nginya andu magucerete kuu mahiniro akiuga mundu no matirakumenya no niĩ nĩndĩkendete niĩ nĩko ngomaga nako na nĩngũkũhe nĩ ngũkũrehera kega wega tangĩgũita nĩgũbanga nĩ twega mũno tu good rĩu tena ndagĩka mĩrongo mona ti mĩrongo ici nĩ ndagĩka 17 twitigaire mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 17 twambe tũgũtware kũrĩa gwa Safaricom tũgĩkũririkania jiulize kama ni ukweli Amanikon kambuni ya Safaricom nĩ irakũririkania gakwĩra atĩ wĩhũge ũtanakinya gũtua matua mahutainie na gũtũma mbeca kũheana namba ciaku cia thiri ona toguo wika kuhutia link iria ciratũmwo thĩinĩ wa thimũ ona toguo wika kwĩna njĩra ng'eni ya mĩkora ĩingĩrĩte na ĩkaingĩha ya andũ marageria kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ yaku na njĩra ya gũkũhoya thimũ yaku atĩ mahũre nayo nĩ tondũ ciao ciĩna thĩna kana hihi nĩ ihorire makoiga nĩ mekwenda gwĩkĩra raini ciao thĩinĩ wa thimũ ciaku hĩndĩ ĩno marageria kũmatha kĩndũ gĩgwĩtwo details ciaku iria nĩ cia thiri iria mangĩcoka kũhũthĩra magĩkũiya mbeca kuma thimũ-inĩ yaku na nĩ wega ningĩ tũkwĩre atĩ kambuni ya Safaricom ũmũthĩ nĩ yatũnengera iheo ciaku iria ĩkwenda tũkũnengere kambuni ya Safaricom nĩ yatũnengera iheo ciaku hwainĩ ũyũ iria yatwĩra nĩ wega tũgũkinyĩrie iheo icio nĩ ciringi 3,000 kũrĩ ahotani 5 nĩ kũigua horo mũnene twĩna airtime ya ciringi 3,000 o mũndũ andũ 5 ũmũthĩ na kambuni ya Safaricom ĩrakũririkania na kĩndũ ũtũtarĩrie ũtwĩre atĩ kana nĩ ũrĩ wekora ũkĩgeria kũiywo wathire atĩa werirwo atĩa wekire atĩa twĩre ũhoro ũcio
Nitugucoka tuikia ritho ndumiriri iria ugukorwo twirite na niwe goririkane ati unyitithanie na namba yaku ya thimu, maritwa maku na namba yaku ya kibande. Ira hau tutiratarĩria wega. Hau nituratarĩria wega. Namba ya thimu, maritwa na namba ya kibande. Wona watwandikira indo icio ithatu ri, ucoke twire atiriri, ni uri wageria gutunywo na thimu, wathire atia, wekire atia, ni watunyirwo, umuthi uyu ri no uhote gwithema gutunywo. Oh yes. Watwira horo ucio ri utwandikira ha 229 wona watutumira ndumiriri iyo, ani tugucoka tu sort kindu gigwitwo ndumiriri ciaku, na tucoke tuamukire andu 5 aria tugukorwo tukinengereria iheo cia kuma kambuni ya Safaricom. Hindi no tugikuririkanagia ati jiulize kama ni ukweli ama ni con. Kambuni ya Safaricom ni irakwira ati hindi yothe wageria gutunywo kuma mbeca kuma thimu-ini yaku kana njira ingi, namba icio cirakuhurira kana igakwandikira ndumiriri nguhi, niwe gociribote. Uguciribota na njira ya gũbwandi namba icio kuri SMS namba ya 333 ona kana kuhitukira My Safaricom app. Iguru ria maundu mau mangi mothe, ningi ni wega tukwire ati ungikinya ati ni watunywo mbeca ciaku, ni wega uhure riboti thini wa ceceni ya borithi. Kuhura riboti gwigwika ti kuiganu, ni wega wamukire OB number nigetha in case andu aria marageretie gugutunya mangihitio uguo matuike ati ni mekuhakwo moko, indo ciaku ni hutha huthu guciona, ona ningi kuhota guciclaim na njira ya kuonania ati ni mona ni wari na OB number kumana na igeria kana kumana na gutunywo kuria watunyirwo hindi ria gwakinyaniire gutunywo kou ni undu wa gitumi kiu. Kambuni ya Safaricom ni irakwira wihuge na ningi to uguo wika, ungitumirwo ndumiriri cia gukwira ati anga mwanekite anga atia, abo hure thimu kou thukuru, araniria na murutani nigetha umenye kuna kana uguo niguo guthiete. No ndugahiuhe kuoya namba icio ugitumaga mbeca. Nikio kambuni ya Safaricom irakwira ati jiulize kama ni ukweli ama ni con. O rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabari niri bata wayo. Niyo theme ya mwaka uyu mweri-ini wa kumenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 uthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia icenio ria thogori, tukimurika thogori na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku. Nindakugeithia muthikiriria wa ceceni yakuhi nawe ya Inoro FM, hamarĩtwa njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, na no tũracenia thuguri. Kiumia gĩkĩ nĩndĩrakwĩrĩire mũndũ aumagara nĩ athiaga akona maũndũ, ũgatigwo na ciũria, imwe ũkaheo macokio, ingĩ ũkona nĩ njega cikĩtio kũrĩa kũrĩ mũingĩ nĩgetha tũranie twaya gũka na kĩhonia. Nĩndakorirwo ngĩkwĩra nĩ ndengerete kũrĩa mwena wa Mwea kiumia kĩrĩa kĩngĩ na ngĩkorwo ngĩrorera monanio ma ũrĩmi. Na nĩ wega ngwĩre nĩndakenire nĩ kuona atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ njiguĩte agĩkaya nĩ ũndũ wa igunyũ njerũ iroka, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩragũmĩra mĩmera yake, ĩmwe tũĩ kuma tene na ĩngĩ nĩ hĩndĩ tũrakorwo tũkĩmĩigua. Na ndathiĩ kuo nĩndathire ngĩrũthĩrĩria ũhoro wa wendia wa ndawa kana iria twĩtaga agrochemicals, na ngĩona nĩ biacara ndongu mũno, ĩrĩa yamũkĩrĩtwo na njĩra nene mũno, ĩna andũ athomu mũno, ĩthuthurĩtio mũno. Ũhoro wĩgiĩ chemical combinations ũcio ti ũndũ ũngĩhĩngĩca andũ a gũkũ, gĩthomo twĩnakĩo gĩa kũigana. Kĩrĩa ona ũrathiĩ ũgakora kĩna ngũrani nĩ kĩndũ twĩtaga brand names. Ũgakora ndawa ĩno nĩ ya kũingata kĩndũ gĩgwĩtwo Baha, na noyo ĩrendio nĩ kambuni ĩngĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩtiganĩte. Ngĩrũthangĩrĩria ũguo no ndathire ngĩonaga andũ a gũkũ nao matitigĩtwo kũnene mũno, ona hihi angĩ magakorwo makiumagaranga na kũu ũguo nja, magoka na kĩndũ gĩtagwo biochemicals, kana chemical iria tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ cia gũthondekwo na indo cia kĩmerera, ti indo iria irakorwo ikiuma na kũrĩa kana twĩtaga synthetic, iria icokaga gũtuĩka nĩcio igũka gwĩkĩrwo mĩgũnda-inĩ itũ. Chemical nĩcio ikoragwo irĩ na thĩna kana nĩ mũhũthĩrĩre witũ ũkoragwo ũrĩ na thĩna. Ngiumagara ndiagire kũngetia kaũndũ gaka na ngĩamba ngĩkũra na ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũrĩmi nĩoĩ kũhũthĩra ndawa, tondũ kũrutia harĩa kababa-inĩ, gũthiĩ karatathi-inĩ karĩa gaikĩtio thĩiniĩ, gũthiĩ kwarĩrio cionanio-inĩ ta icio, gũcererwo nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ ataramu, mũrĩmi nde hĩndĩ atarathomithio gũkorwo akĩrĩma irio ahũthĩra ndawa, agacihe matukũ marĩa magĩrĩire nĩgetha igatuĩka nĩ irathondeka irio na njĩra ĩrĩa njega, no ti gũcoka gũtũihũrĩra thumu. No nĩ atĩrĩrĩ, ona twĩkĩte maũndũ maya me mothe rĩ, nĩ tũrakorwo tũkĩenda kũmenya mũrĩmi ũyũ atwarithio makinya-inĩ
maya guthie nginya haria kugethari ni kuracoka ukagia hathara ingi iguru muno na andu aya a chemicals na ndakwira ni biacara thuguri nene muno no marateithia murimi magakorwo makimuhe chemicals iria angihuthira kuiga indo iria arikia kugetha itekuhuthika hau no ni atiriri no turathie tugakora atiriri murimi onake ni aiguire karuo akunywo ni undu wa kindu gitagwo post harvest losses koguo ni ekuhota guthie ona ari na githomo akamenya ndawa eno ingimihura no ndue mumera wakwa utaninite matuko kungikorwo ni hindi thuguri iguru na no ndue mumera wakwa kana ndeke uikare mugunda ndiwikarie na ndawa nigetha ndukae gutuika ni wathuka na nie ngituike ni ndathie hathara riu hau niho tukoragwo tukirima no tukarima na kuria kwarie tondu ndawa eno ingituika ni yahuthirwo ni mundu igucoke cungirire hathara igie mwiri no gima mwega wa mwiri gakiyuria atiriri uhoro-ini wigie maundu maria makoretwo makirikuo megie uhuthiri wa ndawa ri niki kiragiria tukorwo na mubango mwega uri ungituteithia kugitira indo ici gitu itigatuike ni ciora tondu hau niho thina urakorwo giukira nigetha tumenye tugukorwo twina institution ire kuingihota gwika marketing ya indo iria twina cio guku bururi-ini tore tuonaga indo ta itumbi ni reima kuria mwena wa Uganda ni twagirirwo gitunguru gia Tanzania ni twareherwo matunda makuma kuria Israeli na makuma South Africa na hota gukorwo tukimayukia na tukamamukira mimera itu na indo iria turarima ri ithenya ria gukorwo tukimenya umuthi twatwara thoko ni hathara tuguthie ri ni kuri na andu makoragwo merutire ni kuri honge cigitwo cia githirikari na itari cia githirikari cingihota kumagaria mirigo itu orona wegathie na kuunja ni tuiguaga tukiaria horo wegie kubangira urimi na tukerwo horo wegie inputs ona mirimire ni kindu gicungagiriria murimi kuigua ni ahatiririka na akaremwo ni gucompete thiini wa thoko iria iriku ma ni maundu maria makoragwo me thina munene muno thiini wa bururi wa Kenya na mayukio tuiguaga mariririo magacoka magatigwo o uria mekuhanaga murimi ndari agia na kaundu kangimuteithia atuike ni ateithika urimi-ini wake na araurima we kilimo biashara ikorwo ni kuri na iganda tanu ni ndathire ngikora andu maigana una o ni ekurima karia gathondeka yogati uyu nake ni ekuhanda kindu gigwitwo radish nigetha agacoka kumithondeka iria mahiu ma ng'ombe iganda ta ici tondu ndionire ire nyingi thiini wa giikaro ta kiu ati nyanya yarikia gutuika ni yarehwo thoko yambiriria gubutha ndiri undu ungi no ikirio kiara niki kingigiria tukorwo twina maundu mangi maraciarwo kumana na indo ta ici uguo gia na hwaini mwega njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki na no turacenia thuguri icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mugomo wa arutani a ma university guthie na mbere thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka arutani na thirikari kwaga mwerekera. Agacagua kwagithia kiene wa iguru muthenya umwe tu thutha wa mururungano wa atumia tabari ari atumia acio awadire wale baurite soma upara ni uratuma njonoke tabari ni otakuo muthi tukumurika murimu wa cancer ya nyondo hari arume macio na mangi maingi no roho-ini thaa imwe mothe na Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Hansel tunadeka
ithathatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici ithathatũ. Jiulize kama ni ukweli ama ni con. Kambuni ya Safaricom no gũkũririkania ĩrakũririkania atĩ njĩra no iraingĩha iria mĩkora ĩrageria kũhũthĩra ĩkĩenda gũgũtunya mbeca kuma thimũ-inĩ yaku. Maita mamwe maragũcerera nginyagia physically, magakwĩra nĩtwenda gũgũcenjeria raini, anga raini cianyu nĩtwenda ku-update, anga nĩtũgĩte na ngakĩ. Rĩrĩ rĩngĩ magakwĩra raini yaku nĩ ndukanu namba na anga raini yao. Rĩrĩ rĩngĩ ningĩ magakwĩra atĩ mwanekire. Rĩrĩ rĩngĩ magakwĩra ona tiga gũtũma hau tũma haha. Icio no gatagatĩ ka njĩra ingĩ nyingĩ iria ciĩkuo na irahũthĩrwo nĩ mĩkora kũgeria gũkũiya. Nĩũrĩ na ũndũ ũmwe tu ũngĩka. Jiulize kama ni ukweli ama ni con. Nĩ wega wĩyũrie kana hihi ũcio nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa mai, kana nĩ gũtunywo ndĩratunywo. Nĩ tondũ ukijiuliza utajiumiza. Kambuni ya Safaricom ĩgagĩkwĩra atĩ nĩ wega ũtuĩke vigilant, nĩ wega wĩikare wĩiguĩte, nĩ wega wĩikare wĩhũgĩte kumana na mĩkora mĩingĩ ĩrĩa ithaĩte na ĩkaharĩria ngoro ciayo atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ o tiga gũgũtunya mbeca ciaku. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega hĩndĩ ya wahũrĩrwo na werwo anga raini yaku ĩkĩtwo anga ĩkĩte anga ĩki, nĩ wega ihinda rĩrĩa wona ũgatonya nduka-inĩ ya Safaricom ĩrĩa gũkuhĩrĩirie, ũgathiĩ ũkahoya kĩrĩra kĩu, na oma maita maingĩ ũrĩrwo atĩ ũcio uma ũhoro wa maheri. To ũguo wika, kambuni ya Safaricom yathigĩrĩria gũkũhũrĩra, ĩgũkũhũrĩra kũhĩtũkĩra 0722000000. Gũtirĩ namba ĩngĩ kambuni ya Safaricom ĩkũhũragĩra nayo. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, jiulize kama ni ukweli ama ni con. Kambuni ya Safaricom ĩgagĩkwĩra atĩ nĩrenda kũigua gatagatĩ ka maũndũ marĩa wanakorwo ũkĩgomana namo, ũkaigua atĩ ai hau nĩ kũgũthagwo, kana ai hau nĩndagũthwo na indo ciakwa nĩ ciatherera. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri ĩyo kũhĩtũkĩra 22989. Ithuĩ twĩna airtime ya ciringi 3000 ĩrĩa tũtanyĩte gũkũnengera we. Tũgũkũnengera gatagatĩ ka rĩu na mathaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũguo nĩ ũgũkorwo wamũkĩrĩte airtime ĩyo, kana hihi nĩ ũgũkorwo ũkĩhũrĩrwo kuma gwa Safaricom ũgĩtarĩrio ndeto ciĩgiĩ airtime ĩrĩa ũkũnengerwo. No wamba twĩre na ũtwĩre marĩtwa maku na namba yaku ya kĩbandĩ, na toguo wika wandĩke nginya namba yaku ya thimũ. Weka ũguo nĩ ũgwĩtĩrwo iheo. Ithuĩ nĩ tũgũkwĩra gatagatĩ ka hotani arĩa mekũheo airtime ya ciringi 3000 kuma kambuni-inĩ ya Safaricom. No ona hau tiho ũhoro rĩ, ũhoro nĩ atĩ jiulize kama ni ukweli ama ni con. Rĩu gũtuona twacokereria tũkwĩre gatagatĩ ka hotani arĩa megũkorwo makĩheo airtime ya ciringi 3000 kuma kambuni-inĩ ya Safaricom. Ingĩ tũragĩkwĩra atĩ jiulize kama ni ukweli ama ni con. Rĩu tuna ndagĩka ithatũ tu itigarĩte mbere ya thaa ĩmwe.
imwe hwaini ne waino egeshoneria kule kwa Safaricom tugukwira ngati jiulize kama ni ukweli ama ni con twakwira utwandikire ndumiriri yaku ututaririe uria gwathire ukigeria gutunywo kana hihi riri ringi ugikora ati ni utunyirwo ni tukionete ndumiriri nyingi no ahotani tukwamura o atano gatagati ka ahotani nona ningi ni utugio guthie na mbere kuo hatie na gitumi gia kia igithiti tondu tugugithio na mbere na tondu ahotani acio ni turikitie kuona Steven Muigai Muriu Steven Muigai Muiru wa ID namba ya 22 na namba yake ya thimu irigitie na 318 Anthony Mutugi Nyaga wa 0768 na nige mundu gwitwo Pius Derito wa 0791 namba yake ya gifande nayo irigitie na 740 Monica Wanjiro wa namba ya 0741 na namba yake ya gifande irigitie na 557 na ke mundu ungi witagwo Ruthu wa 0723 ID yake irigitie na 316 hena mundu umwe tukweheria ha tondu ndana tuhe namba yake ya kibande turia tukwendaga ugwitwo Anthony Mutugi ndaheanite namba yake ya kibande ngwicira tukumu replace na mundu ugwitwo Michael King'ori ndio heanite details ciake ciothe igithitiguo bas riu jiulize kama ni ukweli ama ni con gatagati ka maundu mangi maingi wihuge na wikare wicemba ni tondu kwina mikora kihiri iria iharirie kwenda gugutunya indo ciaku kuhitukira mutambo wa thimu riu ni thaimwe hwaini tutino ndungi citu no ngatho kuri we muthikiriria asante sana riu ni tugacemania o muthenya wa Monday amukwambiriria rucio ni gukorwo rudisho uguo ni tugugicemania nawe na kou matura-ini gutire handu tutarathie tunakuja huko na turagiuka na iheo nyingi Ngai akurathime njitagwo Karwimbo Mukurino ndu wa mutimio mwe wakoroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu twagucokeria ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro riu ukigia na hwaini mwega tugomane muthenya wa rucio. Bye bye for now. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Mugomo wa arutani ya university guthio na mbere thutha wa ndugamano gatagati ka arutani na thirikari kwaga mwerekera. Gachagua kwagithia kiene gavana wa iguru muthenya umwe thutha wa mirurungano ya atumia Kirinyaga na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mũrimũ wa kansa ya nyondo harĩ arume. We are not your kids here to come and unatusomea kama watoto wako. All nonsense is what you've been telling us. We will not allow it. Mutalipa tu, hakuna shida. Are you seeing us bother? The way I believe I'm right and I'm backed by a court judgment. The strike will be on. Mwanake we arakuire tuhunema guto ni kamwaura gutiri mundu watwira ati thina uyu uguturia nginya ihinda ririku thina uyu andu a njoro ni ithuĩ tugwika atia twikwiruta gutiri mundu thina wa gukoma na ng'ombe na mburi nyumba ithuĩ ni ithuĩ twĩ thina ucio koguo ndirenda tuuria atiriri tukaingata Ruto tũragerio kamba na matu. Amukira ngeithi mathaini maya mega mahwaini gunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Turambiriria gikaro-ini kia bunge kuria kugiire na gicanjama riria kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa bunge ikuhungaga minister wa ugima wa mwiri Aden Duale. Abunge amwe mokiriire Duale makiuga ni aramatindika kuoya mwerekera muna. Duale nake akiuga no kumuguoyohia maramuguoyohia o riria mwao makuruhaine na ciiko cia ngukumio. Na nĩ nditimũrano icũngĩrĩire mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kitutu Chache Anthony Kibagendi kũhamũrithio. Abunge arĩa nao mauma nao marara kuona mamu mathutha
magitiga Duale na abunge atatu tu. Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na ripoti ino. We are not your kids here to come and unatusomea kama watoto wako. All the nonsense is what you've been telling us. We will not allow you. Uguo niguo maundu mauma kamiti-ini ya ugima wa mwiri ya bunge ya bururi. Abunge magicokaniria miario na minista wa ugima wa mwiri bururi-ini Adan Duale, aria njikanirio ya miario yambiriirie riria minista Duale augire abunge a memba a kamiti iyo matirarumirira watho wa bunge na koguo hari ciuria imwe atangimacokeirie. Of course, the CS a number of times has said I'm intimidating him. Honorable Chair, it's a defensive mechanism for the CS. He is the chief intimidator, and he claims that you're intimidating him so that he can intimidate. You know, I have been in this building for 20 years, and if I want to come back, the people of Delta Township will bring me back, inshallah. And I will do exactly as the oath I have taken, and I will hold my integrity. Your members are not here, they left, they made noise. Njikanirio no ya miario ithire na mbere riria Duale erire abunge amwe a kamiti iyo mari na marakara kuona mathibitari mao ni meriga kuhingwo kumana na mogukorwo mahenanitie mubango-ini wa marihi ma SHA magikungiria thirikari wara niguo kurihwo mbeca makiria. Ndeto iria abunge acio manyururitie. Will not allow you to continue. I have no hospital. I will not own even a dispensary. I have never owned even a dispensary. We have closed your hospitals. You on the board, Nikal. You are not living by your plan. We have closed your living by you cannot use the floor of this committee. I have no cannot use and will not allow you. You have been out of order. You have closed it. You have closed. You are now out of order. Na thutha wa njukaniriro na njikanirio ya miario kwihiriria, mubunge wa Kitutu Chache Anthony Kibagendi ni akorirwo agiikio nja wa kamiti iyo. Ndeto iria itumire abunge aingi makorwo makiuma na gutiga abunge atatu tu kamiti-ini iyo. Duale, mimi hawezi nitisha. Duale, mimi hawezi nitisha. Me, I fear no one. Let's take the next This nonsense you're bringing to this country. You should not be this. Wewe unaibia watu. Waziri. Have a chair. Who are you? You think you can intimidate Chairman, us? We will write to the speaker. Conflict of interest. I have point of order. Duale egwikinyitie mbere ya kamiti iyo niguo gucokia ciuria ciegie uruti wira wa SHA thutha wa kamiti iyo gukorwo itirihite utwiria mathibitari-ini maingi bururi-ini, utwiria uria matigite mari na ciuria nyingi ciegie kwagirithio kwa mubango wa marehi ma urigiti SHA. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joeli. Ndũgamano gatagati ga thirikari na aruti wĩra mathukuru-inĩ ma university cia mũingĩ nayo ndironeka guthira ica ikuhi. Arutani mathiĩte na mbere kuga thirikari ndĩrĩ na wendi mwega wa gũtuithania ndũgamano ĩno. Arutwo nao magĩthiĩ na mbere na kũgiĩka rĩrĩ mũgomo ũyũ ũrorete kũnina mweri na ngwatanĩro ya arutani aya ĩkinyĩrĩirie kuga thirĩ ũrĩa mararandũra nĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 7.9 cia ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire ya gatagatĩ ka mwaka wa 2017-2021. Thirikari nayo ĩkiuga thirĩ ũrĩa marĩ naguo no wa ciringi milioni 624 tu. Sam Njuguna nake akĩmũrĩka ici. Ndũgamano gatagati-inĩ ka arutani a mayunivasĩtĩ ma mũingĩ bũrũri-inĩ na thirikari ndĩgũthiraga yatĩra amwe arutani aya merũmĩte kĩni matirĩhũndũka irathi-inĩ. Thirikari nayo ĩgĩkinyĩrĩria no nginyagia arutani aya makorwo makĩhũndũka irathi-inĩ. Mutalipa tu, hakuna shida. Are you seeing us bother? The way I believe I'm right. They should be in class teaching, and those who have not gone back to class need to go back. Ndũgamano ĩyo ĩcũngĩrĩirio nĩ thirĩ wa ngirimiti ya mwaka wa 2017-2021. Arutani magikinyĩrĩria mararandũra thirikari bilioni 7.9 ĩndĩ nayo thirikari ĩkiuga ĩrakũrana o thirĩ wa milioni 624. The technical committee found that 7.7 billion has not been paid. If you add 7.7 billion plus 200 million which universities had received earlier. Get back to court tomorrow. We should have a figure that has been confirmed by the universities that has already been paid out of the alleged 7
7.9 or is it now 7.7 billion? Thirikari kuhitukira mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo kia iguru Beatrice Nyangala yugite thiete na mbere na guthurima data kuma university-ini ici na niguo ikurane mbeca iria irikitie kuriha. We have extended an olive branch. We are willing to pay. At any one point we have said we are ready and willing to pay. Until we get 7.9 billion. And we are determined. Ede ciama cia arutani aya nicio UASU na KUSU ninyururitie murugamo wa thirikari makiuga matire guoyohio kuhunduka irathi-ini. And as a ministry, we expect every university to implement those policies. If they continue, can also be sacked as per the law. So we have taken the first step as per the law. The strike is on. Arutwo a mayunivasĩtĩ mamwe nĩ marutĩte mũkana wa kũgoma na gũthing'ĩrĩria arutani na thirikari kũiguana. Arutani aya makĩũria arutwo kwerekeria marakara mao kũrĩ thirikari. It is their right to demand to be taught, and they know the cause of this problem. The cause of this problem is their government, so they should go to their government. Thirikari na arutani aya matanyĩtwo gũkahũndũka igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ kũrĩa riboti ya ũthũrimi wa thirĩ ĩtanyĩtwo gũgatemanio na nĩguo gũkũrana thirĩ ũrĩa ũrĩ ho. 7.9 Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Asante Sam, reke rĩu tũkorwo tũkĩrongoreria riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ nayo thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mweri ũyũ wa kanana ũkoragwo wĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Na mũrimũ wa kansa ĩno nĩguo mũthemba wa kansa ũrĩa ũgũmagĩra namba nene ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ kansa ĩrĩa ĩnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana gĩa atumia arĩa manyitĩkanaga na kansa ĩno. Na ona kũrĩ ũguo no ĩkoretwo ĩkĩnyita arũme. Arigitani rĩu makĩũria arũme kwaga kwĩhithanagia na metĩkĩre gũthimagwo mũrimũ ũyũ na nĩgetha ũgatangĩkĩrwo ũtanatherema. Moses Gige nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũringana na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ, Akenya makĩria ya 3,700 nĩ magwatagwo nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo o mwaka, na nuthu ya Akenya arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ makuaga o mwaka thutha wa gũtorio nĩ kansa ya nyondo. Nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩnyita nginya arũme. Ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Kamau kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU. 1% nĩ magĩaga na mũrimũ ũyũ tuge bũrũri-inĩ ũyũ, no tuge ona mũno andũ arĩa tuonete gũkũ KUTRH nĩ tuonete namba ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩnene makĩria, nĩ tuge ta 5%, nĩ tondũ maybe nĩ ũndũ wa ribaro iria cikiumĩte kuma kũndũ na kũndũ. Arũme na atumia makĩũrio gwĩthũrimaga na njĩra ya kwĩhutagia na kũhihinya nyondo mahinda kwa mahinda nĩgetha mangĩona wĩimbo ũtarĩ wa kawaida magathimagwo gatene. Na no twende othe mamenye atĩ nĩ wega gwĩka examination, ũkerora ũkehutahutia ũkamenya kana hena kĩndũ gĩtagwo lump kana kũimba kana gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩritũ hardness breast-inĩ. We are only speaking to the women. We need to speak to the men also to realize that they are also susceptible to get breast cancers and that they need to come front, understand the self-examination, but most importantly, come for the checkups also. Oho, Akenya makĩũrio kũgacĩrithia mĩrĩre yao nĩgetha kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa kansa. Nĩ tuge prevention ĩtagwo better than cure. Koguo ũngĩgirĩrĩria nĩguo wega gũkĩra gũka gũthondekwo. Na kũgirĩrĩria nĩ njĩra nyingĩ. Number 1 nĩ wega ũrĩe irio iria ciagĩrĩire. Na irio iria ciagĩrĩire nĩ irĩkũ? Nĩ tũĩ balanced diet nĩ kuga atĩa? Nĩ tũĩ no mwaka thani yaku ĩgakorwo nuthu yayo nĩ vegetables kana nyeni ciaku. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na ndeto ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩrongoreria. Ndero ndauga atĩ tũrĩ mweri wa kanana no nĩ mweri wa 10 nĩguo tũkoragwo tũkĩrongoreria kansa na mũno makĩria kansa ĩno ya nyondo. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrũmbũiye arũme tondũ kaingĩ rĩrĩa tũraria ciĩgiĩ breast cancer tũkoragwo tũkĩrongoreria atumia, no nĩ tũĩ kũna atĩ ona athuri nĩ marwaraga mũrimũ ũyũ. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũkĩmenya dalili na ũrĩa ona athuri mangĩkorwo magĩkĩrora na kana magĩthimwo nĩgetha mamenyeke kana mena mũrimũ ũyũ, na ona wa bata makĩria
tukorwo tukiheana mwihoko ni amu ni murimu honagwo na ungimenyeka tene ni urigitagwo na nitukorwo tukiaria na mundu honete na nigetha twire makinya maria agitacukirie uguo no nguhoe tukorwo tukinyitanira muno na muno makiria thuri ni nyuigi nda kwaria na inyuĩ hwaini wa umuthi wona twakirika tabarĩra-inĩ ya utauku. Reke rĩu tũgũkĩre ũteti na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua athiĩte na mbere na gũkũmithia gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa igũrũ akiuga nĩ gĩcero kĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ekwaragia hĩndĩ egũcerete taũni-inĩ ya Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga kuria akuruhanirie gavana wa igũrũ na mirurungano ya atumia ĩrĩa ĩratabanirio muthenya wa ira ĩgĩkũmithia Gachagua nĩ kwagira gavana ucio kiene. Maendeleo yote hapa Mwea imesimama. Mimi nashindwa. Naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto wa Gen Z, mbona hukupanga maandamano? Mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu wa Mwea waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuja kwa barabara wapige kelele Kasongo waone aibu. Kwa hivyo ndrenda tulia tururu tukaiga Ruto torage nyoka na matu na rĩu augĩte gũthiĩ na mbere na gũcera gĩcigo-inĩ kĩu ate kũguoyohio ekumagarĩtio nĩ atongoria arĩa mamunyitaga mbaru arĩ hamwe na maseneta James Kamau Mũrango wa Kĩrĩnyaga na John Methu wa kaunti ya Nyandarua. Nimeona gavana wenu ameita wamama jana, anasema asikuja Kĩrĩnyaga. Hapa ni wapi? Sasa katika siasa ya Kenya, hapa Mwea na Kĩrĩnyaga kisiasa, hii ni bedroom ya nani? Si hii ni bedroom ya Bigiji? Tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru na mũingĩ wa itũra rĩa Davison na Stormbili wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro nĩ marutĩte thirikari mahĩtia nĩ kwaga gũtacũkia makinya harĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Mekwaragia hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Anthony Njogu wa Mugo uria warathirwo na mũguĩ kiumia kĩhĩtũku mbere ya mahiũ make maiyĩtwo nĩ ekinaĩ. Na ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria, mũingĩ ũyũ ũrũrũnganire na mwĩrĩ wa Njogu marĩ na mũgambo ũmwe makĩenda ũgitĩri ũgacĩrithio. Mbere ya mathiko maya mambĩrĩirie mũingĩ wa mbire kumũrũrũka na mwĩrĩ wa mũtigairĩ nginyagia kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Stormbili. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩkĩka thutha wa kĩrĩa mũingĩ na atongoria maugĩte gũtirĩ mũndũ wĩigana gũikio ngono kũrũmĩrĩra wĩici wa mahiũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Anthony Mogo kũrathwo na mũguĩ na kũragwo. Twambe he family pole, mwanake ũyũ arakuire tũhũ nĩma gwitũ nĩ kamwagũra, gũtirĩ mũndũ watwĩra atĩ thĩna ũyũ ũgũtũrĩa nginya ihinda rĩrĩkũ. Nduma nene yũkaga gũgĩkĩa, twatigia mĩeri 20 nĩguo tũthurane rĩngĩ nĩma thĩna ũyũ andũ a Njoro nĩguo tũgwĩka atĩa twĩkwĩruta. Gũtirĩ mũndũ thĩna wa gũkoma na ng'ombe na mbũri nyũmba, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ thĩna ũcio. Ciĩko cia wĩici wa mahiũ ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda gũkũ njũragano kũgerera mũingĩ kũrathwo na mĩguĩ makĩiywo mahiũ mao, ikĩhanĩka matũra-inĩ ma Defo, Davison ũndũ ũmwe na Stormbili, ndeto ĩrĩa aikari makomithĩtie na njĩra nene. Mũthuri ũyũ na aruta wĩra wake na nĩ oragwo rĩ, gũtingĩkorwo atĩ tũracaria kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ na mũmũragi, na rĩrĩa mũthigari arathecirwo ira na mũkuki mũndũ ũcio ndanarara ararĩ mũnyite. No mwana wa mũthĩni ona angĩkua ndonaga mũmenyereri, bũrũri ũyũ ndũngĩonekana kĩhoto. Honge cia thirikari nĩ imũrĩkĩtwo na njĩra nene kumana na kwĩgucia kwa ũthuthuria thengia wa aikari aya gũkorwo nĩ marogotire thimũ ya gũithirio nĩ ekũĩrwo arĩa matabanirie njũragano eno. Wajirani wetu hapa Mauche, kama mnawajua wale watu kwa sababu wamekuwa wakipotelea pande hiyo, muwalete washikwe wakamatwe, kwa sababu wakimaliza kuua hawa wa Kihingo watakuja kuwaua nyinyi. Indo ciothe iria cianyitwo ciambataga naku, ona acio ndĩraigua nyite andũ atatũ nĩ amwe na ũrĩkũ nĩ manyitwo, tũtikone marutĩtwo tarĩa maranyitĩtwo moete mĩcare, no thutha wa thikũ ĩmwe mathiĩ Njoro mũndũ ũngĩ akagera thutha magathiĩ makarutwo. Maũndũ macio nĩmo tũtekwenda, gũtirĩ kĩndũ kĩũru gũkĩra kĩrĩa tũraĩ witness ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Stormbili wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.
Na ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia nĩ moritio kũhĩmbĩria tabarĩra cia kwĩguna iria iraheanwo nĩ thirikari na nĩguo mahote kwĩgacĩrithia kĩmũtũrĩre. Matarĩtwo atĩ igĩna ici ibatie kũmateithia kwambĩrĩria tabarĩra ta cia wonjoria ona kana kũhũra njeki tabarĩra iria marĩ nacio cia gwĩtwarithia na mbere. Nĩ rĩtana rĩikĩtio rĩrĩ thirikari ĩrĩga kũrugũria tabarĩra ya kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki ya Nyota torĩa Jathani Kamau aratarĩria. Rĩrĩ thirikari ikoretwo ĩkĩrugũria kĩgĩna kĩmwe thutha wa kĩngĩ makĩrongoreria mbeũ njĩthĩ, andũ arĩa me mawathe na atumia, rĩtana rĩikĩtio macihemberie. Mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi, ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ maugĩte mbeca ici cibatie kũmateithia mũtũrĩre-inĩ hamwe na wonjoria ũrĩa makoretwo makĩruta. Aya nĩ Esther Njeri Nyaga na Dominic Mwangi. One time niĩ nĩ ndĩroretie some of the youth kamuria mwagaga gwĩtia mbeca cia group cia youth ni ũmwe akĩnjĩra Faithful akĩnjĩra mamu hata tukijiunga wajua sisi my youth we are not very faithful. Huo nĩguo anjĩrire. Then you have to be faithful to one another nigetha mũteithio nĩ mbeca ici tondũ youth fund tukalipa haina tu apply tena, so tumeenda tumerudi kwa Uwezo fund. Nyota pia ndio tunagojea. Sasa unajua Nyota ni personally, kila mtu personally, but mimi najua zinasaidia watu so long as mmefanya venye inafaa kuchukua na kulipa. Makĩaria na metha ya mohoro maugĩte andũ arĩa marabatara mbeca icio matibatie kũigua kana gũcogerwo nĩ ateti nĩguo matigane na kũihũria mahoya ma gwĩtia kĩgĩna kĩu. Sio dai kujua hata sasa next kuja na ka project natusaidia si tunaruka nayo ni kuringana na ũrĩa andũ mareka nacio tondũ mbeca iringanaga na ũrĩa ũreka nacio rĩrĩa ciakinya moko-inĩ maku. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta igĩna mũhiano ta Uwezo, Hustler na kĩa ica ikuhĩ nĩ kĩa Nyota. Icio cia Nyota ndĩrigwa ta irĩ cia youth. Ndũĩ no hinya youth gũtukana na andũ arĩa nĩeru kidogo. So ningĩenda cikare Uwezo na the Uwezo for groups na for the youth iwe separate. Mbeca icio nĩ njũĩ nĩ iteithagia andũ. Amwe nĩ maugĩte nĩ mahotete kũmake tũbiacara twao makahota gũtwarithia wega na rĩu ona mangĩkĩongererwo ingĩ no wega no nĩgetha magĩthiĩ na mbere. Nona kũgĩa na encouragement ya encourage the youth mahote kujiungana kuingĩrana ta atimia kana nĩgetha makorwo onao magĩteithĩka wega. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Arutani mathukuru-inĩ ma junior school no marathingata thirikari ĩmatigithũkanie na mathukuru ma mũthingi. Maugĩte mabatie kwĩrũgamĩrĩra marĩ kĩũmbe kuona marĩ na ũtaaramu na nginyagia ũhoti. Na kaunti-inĩ ya Nyandarua arutani aya rĩu ningĩ marenda kamĩtĩ ya kũmandĩka TSC ikorwo ikimahe kandarathi cia gutura. A time is now that now wanawake kama sisi wenye wako intern they deserve to be employed permanently. Yes. Na kama si sasa intense confirmation. We need discrimination in our workplace. No. We need discrimination. No. We need our own independence. Mimi ni John Mogwainaina katika KUPPET Nyandarua, na tunasema hivi, sisi kama KUPPET Nyandarua tunasisitiza kwamba walimu wetu wa JS lazima wapate usimamizi unaofaa, wawe autonomous, mambo yao waweze kujiendeleza. Na tũkũrĩkĩrĩria Laikipia kũrĩa maobitha a borithi mwena wa Ng'arua Laikipia ithũĩro manyitĩte lita 560 cia njohi mũhĩrĩga wa Chang'a na magaikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe mũnini wa commissioner mwena wa Ng'arua Fredrick Mwenda augĩte ũrugi wa njohi nĩ wongererekete mũno na matiereka ũthiĩ na mbere. Nimepanga tukue na operation ya kuondoa Chang'a sababu imeanza kurudi tena. Tumeweka impromptu raid. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Atumia amwe arĩa marĩkĩtie gũtiganĩria biacara ya wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atumia angĩ arĩa maratwarithia na mbere biacara ĩyo kũmĩtiganĩria, makĩmera atĩ kũrĩ na mawĩra mangĩ maingĩ mangĩhota kũruta. Makĩaria gũkũ Eldoret marauga atĩ kuma manjĩrĩrie biacara ingĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩrĩkĩtie kũgarũrũka. Niĩ wa mbere ndambĩrĩirie kwendia ngũ, ngĩendia makara, ngiuma hau ngĩthi kwendia nguo, nĩnderete ngũkũ. Mawĩra nĩ maingĩ, rĩu mawĩra nĩ maingĩ ũngĩrutĩra na ngoro yaku na ũmenye wĩra ũyũ ti mwĩra mwega. Ona kũhana oro ũguo
nĩ maroria maitũ wa kaunti ĩno Gladys Sholei gũteithĩrĩria atumia acio na kũmahe mbeca nĩguo mahote kwanjĩrĩria biashara ingĩ. Ningeomba women rep wetu kupitia GAF akaweza kuempower wamama kupitia vikundi zao akawapea pesa wakaweza kuanza biashara. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Andũ a wendi mwega nĩ mũrĩtio kwaga gũkua ngoro na mathiĩ na mbere na gũteithia andũ arĩa marabatara ũteithio matũũra-inĩ matiganĩte. Gũkũ atongoria athure onao makĩũrio kũnyitanagĩra na andũ a wendi mwega na nĩgetha gũcenjagĩria mĩtũrĩre ya bamĩrĩ iria citakoragwo na ũhoti. Kwamũrithia andũ othe a wendi mwega bũrũri-inĩ wa Kenya na atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ mwĩtĩkĩrage kwega mweke wa kũgĩa na andũ arĩa mamũthurire nĩgetha mamũrutĩre wĩra ngoro-inĩ ciao na kũmateithagĩrĩria kũmanyitĩrĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Paul Waiganjo na ũrĩa nĩ mũhũri wa biacara na mũndũ wa wendi mwega hĩndĩ ya gũtuga bamĩrĩ ya Mary Njeri na Wĩikaro mwena wa Juja Famu, bamĩrĩ ĩrĩa yumĩte mwena wa Kaimbaga Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ tondũ wa mũtumia turutĩte kũrĩa gwitũ itũra rĩgwĩtwo rĩa Kaimbaga mwena wa Nyandarua Olkarau constituency. You can imagine turutĩte mũtumia ũtũrĩte mĩaka ĩyo yothe Nyandarua tukamũrehe Kiambu kwĩna atongoria mathurĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhũgũrĩra ritho kana ũthiũ wake. Akĩnjĩra ti kũnjethera ekũnjethera harĩa he hakwa na rĩrĩa ndaiguire ũguo no nderie Ngai nĩ wega no ũcio wetĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa na akĩamũkĩra eriwe Paulo Waiganjo ndiramũĩ no Ngai we wiki nĩ ũramũĩ. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Arwaru a mũrimũ wa kansa taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ mahoete kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ a wendi mwega makiuga mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ ruo na gharama nene. Nilipoenda KU nikaanza tena unaanza tena process kupigwa picha nini ilikuwa 2021 kaambiwa ninafaa kwenda chemotherapy na radiotherapy chemotherapy 6 radiotherapy 33 na sote zilikuwa siandamane. Nikatoka vinonda kutoka kwa koo ndani mpaka kwa mdomo. Arĩa marĩ ciana irĩ kansa magĩtarĩria ruo rwa mũciari rwa kuona mwana akĩgerera mĩtangĩko ya mũrimũ ũyũ. Mpaka nione heri hata ningekuwa ni mimi kuliko mtoto agonjeke. Juu ni uchungu sana, unaangalia mtoto pale analia, mtoto ako na uchungu ile uwezi, yani unaomba Mungu tu hata ingekuwa ni kitu naweza kumtoa. Yani we mama umtoe ama itoke kwa mtoto ingie kwa. Deto Kĩmũrutio de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Macio nĩ mũtogo kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asante sana na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ ngũrani na tũgakĩmenya marĩa magĩtinda. Na riboti ĩyo ya mũthia ya Gĩthui wa Wairimo nĩ riboti ya kĩeha na nĩ ĩmwe ya marĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũrimũ wa kansa kaingĩ twaragia mũrimũ utakoretwo theremete na gĩkĩro kĩnene na hihi tuonaga toregemera hihi mũndũ ikangĩtie tu mĩaka no thikũ ici nĩ twaigua ta rĩu thĩinĩ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa Laikipia atĩ ona ciana nĩ iranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũguo nĩ mũrimũ tũbatiĩ kũmbanĩra na njĩra ciothe na ũhoro na gũthomithania na gũtarwo na nĩgetha tũkamenya ũrĩa tũngĩwĩthema na ningĩ mũndũ angĩtuĩka nĩ anyitwo nĩguo tũgagĩkorwo tũgĩtarwo na tũgĩthomithio ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti na thirikari igagĩtema itemi rĩayo rĩa gũtigĩrĩra atĩ raia nĩ makinyĩrwo nĩ ũrigiti na njĩra ya raithi. Reke rĩu ngĩkũnyite ũgeni officially thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku nĩgetha tũkĩrike ndeto-inĩ wega. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na wa mbere nyambe ngĩkwĩre happy pink month na wĩta pink month tondũ mweri ũyũ wa 10 ona nĩ ngũiguĩte ndagĩtarĩ Wambui wa Mũturi akiuga atĩ nĩ mweri kaingĩ wĩtagwo pink month na hihi wanona andũ mekĩrĩte kahũa ga pink haha guo nguo-inĩ ciao na ĩkoragwo ĩ njĩra ya gũ-create awareness kana gwĩthomithia mũingĩ igũrũ rĩa mũrimũ wa breast cancer kana cancer ya nyondo.
na kionereria kia mwaka uyu ni ati every story is unique, every journey matters, ati gutire mundu ubatie gutigwo na thutha thiini wa bara ya murimu uyu wa kansa ya nyondo, tondu o mundu ari na itemi, na thabari ya o murwaru ni ya bata na ni agirio gukorwo ikirumbuyo, na nikio hwaini wa umuthi tuigite keheri tabarire no nene getha tukorwo tukirumbuya ndeto ino. Kansa ino ya nyondo ni imwe ya kansa iria itheremete na gikiro kinene muno guku bururi-ini, na hwaini wa umuthi gwenda twambe tuhe attention itu kuri athuri, tondu ni turikitie kumenya ati kansa ino ya nyondo to atumia nyitaga indi ni iranyita athuri onokorwo tina gikiro kinene, no wakamuiria kana handu hatweterere igakinya kunyita athuri na gikiro kinene ri kaba tu miaririria mahinda-ini maya na nigetha ndigaikorwo igitherema na njira ikiri nene. Na ninjui ni tugukorwo na ndagitari akorwo agitutariria dalili iria tungikorwo tukiona, na nigetha mundu akorwo agietha hihi utaramu wa kumenya kana thina ucio enaguo ni wa kansa ya nyondo kana ni thina ungi, tondu ni tuonaga dalili irahana, na kwi mirimu iciaga dalili tariu no ukorwo na ruo handu hana, no ikorwo ni mirimu mingi iciaga dalili, no nitukiragwo undu wa bata muno makiria hihi ni kurora kana wina kawuimbo, na twanathomithio njira cia kwirora kana wina kawuimbo, uhoro wa gukorwo ukiruta hihi tumai thiini wa nyondo, uhoro wa gukorwo hihi gicenjia rangi, na muno makiria haha nipo-ini, na uhoro nginya wa gukorwo ati ni uraigua ruo. Icio ciothe ni imwe cia dalili, na hwaini wa umuthi tonda kwira ndenda twarie na athuri, no nyende unjaririe wi muthuri njire hihi we no woi kinya ria guthie guthimwo kana wina breast cancer, wanoya hihi kinya ria guthie guthimwo kana wina breast cancer, kana we mwenyewe waneka self examination kana wanerora na nigetha ukorwo ukimenya kana wina murimu wa breast cancer. Nigwenda twaranirie na inyu athuri hwaini wa umuthi na nigetha tukorwo tukimurika ndeto ino, na ndirakwira muoroto witu ni gutigirira ati ni twathomithia andu na wiragwo wina information ukoragwo wikinya rimwe mbere hari kugiririria kana hari kurigita, na ni murimu tukiri na ng'ano nyingi muno cia andu mahonete. Ni nguiguite rugano rwa madam uhonete mena Wambui wa Mutiro, na ndino ungi haha ukoretwo ahonete na riu ni miaka 5 kuma hona breast cancer, uguo turakiaria uhoro wa mwihoko kuri mundu ungikorwo na murimu uyu. Ende kethome ndumiriri cigano na iria ndumirwo ndakwira hwaini ndenda kwaria na arume na nigetha tukorwo tugicira ndereti ino. Murimu wa kansa ni murimu ugumagira andu na gikiro kinene muno. Gwenda guthikiririo tauku muno njigwe ndaukwo wega. Ni ngatho muno Paul Mwangi wa Kigosho wi kwa Rodi, na karibu sana tukorwo tugithoma. Fidelis ataramu ni magirire kwirora kurora kansa etana therema ya breast cancer. Tanie ni hutagia ciakwa jitagwo 2W kuma kiria watuka kieni Nyeri. Ucio ni 2W yatwira ni ekaga self examination ya gukorwa kigwa kana no akorwo na kawuimbo kare thugunda kana hihi uria ageikaire. Haya, nie kuigwa murimu wa kansa ya nyondo, nie ndie ndaigwa uhoro wa murimu wa kansa ya nyondo hari arume, ndire ndaigwa nie. Kale mzee Mwangi Njogo wa Tetu, na nikio tabarira ya utauku ikurehagira maundu ta maya nigetha ugataukwo, na ni njui tukirikia tabarira ya umuthi onawe ni ukumenya uria hihi ungikorwo ugiceka na niguo gugitigirira ati ndukiri ugwati-ini wa murimu ucio. Ni wega kumurika riboti iyo arume matauko. Ucio ni John Muthoga kuma kia Mathari Githumu. Poor health facilities ni mamwe ma maundu maria marehete mirimu ta breast cancer. Ucio ni Grace Waja. Ni wega kumurika riboti iyo arume matauko niguo John Muthoga kuma kia Mathari. Arwaru kansa yothe maroragwo wega ona micii mauma thibitari. Ucio nake ni Muthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Nake mundu gwitwo uyu nake aretwo ici ni ciatukana muno muma na ndumiriri njega muno no riu cigagituku. Fidelis thirikari ni yanire murimu wa kansa ta king'uki
symptoms ya mũrimũ nĩ kĩ? Kĩũria kĩega mũno Stephen Theuri wĩ kĩanwe kĩa Ngai, na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria dalili cia mũrimũ wa cancer ya nyondo nĩ irĩkũ na mũno makĩria harĩ arũme. Njoroge wakĩa mũtũgũ Christmas-inĩ gĩthome ndũmĩrĩri cia mũthia nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrika kwamũkĩra ageni aitũ. Niĩ no nyende kũmenya dalili cia mũrimũ ũyũ wa cancer. Ũcio nĩ Kamau kuma iria kũrĩa Ndũnyũ ya Chege. Ikaro hau Kamau na nĩ ũgũkorwo ũgĩtaũkĩrwo mũno makĩria. Kenya benginyie hau nĩgetha ndeciria twambe tũrehe Joseph Wachira, mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, atũrehere ndagĩtarĩ Francis Ngũgĩ kuma thibitarĩ-inĩ wa Welland kũrĩa mwena wa Keno, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya hihi mũrimũ ũyũ wa breast cancer harĩ arũme ũtheremete gĩkĩro kĩrĩkũ. Hihi ũrĩ o gĩkĩro kĩnini kana hihi nĩ ũkoretwo ũtonyatonyete, na no twende kũmenya ona ũrehagwo nĩ kĩ harĩ arũme, na kana dalili nĩ ihanaine na cia atumia, na ona no twende ndagĩtarĩ akorwo akĩarĩrĩria ũhoro wa stigma, tondũ nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno harĩ arũme nĩ ũhoro ũcio wa stigma, kana gũkorwo nĩ marathutũkanio kana magakorwo mena thoni cia kwĩyumĩria, na gũkorwo nginya mũndũ agĩthiĩ gũthimwo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũjanjwo nĩ society, na kaingĩ wonaga society ĩkĩjanja andũ nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Noguo nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩ address issue ĩyo, na nĩgetha tũmenye nginya mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthomithio, na nĩgetha ũgatiga kuona ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa mwanya, kana makaũkuruhania na maũndũ mawĩtĩkio, maũndũ matarĩ kuo. Tũmenye no ta mũrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo reke tũkorwo tũkĩnyitana na Wachira hinda-inĩ rĩtarĩ coho. Ũtaũku wa ndeto. Karibu sana Wachira, mũrĩ na ndagĩtarĩ. Ngatho mũno Fidelis wĩ mwena ũcio wa studio, ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na mweri ũyũ tũgĩthiĩ na mbere na kũrongoreria igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa cancer ya nyondo ndĩ mwena wa Keno, na gũkũ kaingĩ thengia wa taũni ĩno gũkorwo inene Fidelis nĩ kwagaga thibitarĩ wa mũingĩ, koguo iria ciĩ gũkũ nyingĩ nĩ cia andũ kĩũmbe. Ngwenda kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ nĩ kwĩmenyithania kwĩ mũthikĩrĩria na twĩre thibitarĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ, na tũkĩanjia nĩ agũtwĩra hihi kaingĩ mĩrimũ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩoneka ya cancer ya nyondo. Thengio mũno mũthikĩrĩria wa Inoro, marĩtwa makwa njĩtagwo Francis Ngũgĩ wa Kariũki, mũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ya Welland Medical Center gũkũ mũciĩ wa Keno. Nyambe njokie kĩũria kĩu ũtoe gĩoka. Mũrimũ wa breast cancer nĩ mũrimũ wa nyondo, na mũrimũ ũyũ hatirĩ gender ũtangĩhutia, nĩ ũrahutia athuri, na makĩria mũthenya wa mũthĩ ngĩrongoreria mũno athuri nĩ makoretwo mekĩgũmĩrwo nĩ breast cancer. Ona angĩkorwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnini kĩao nĩ 1% thĩinĩ wa kũgwatio kana thĩinĩ wa kũnyita mũrimũ ũcio, 1% ĩno no ĩkoretwo ĩrĩ na mathara mayo thĩinĩ wa society. Kenyambe ndarĩrie mũno kĩhumo maita marĩa maingĩ kĩa breast cancer. Breast cancer nĩ hĩndĩ ĩrĩa cells cia mwĩrĩ kana thĩinĩ wa area ya nyondo cia multiply kana ciaingĩha na mũingĩhĩre ũtarĩ wa kawaida. Signs imwe cia mũrimũ ũyũ maita marĩa maingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua hena gathundo thĩinĩ wa nyondo, gathundo gatarĩ ga kawaida, na wakahutio kaigua nĩ komũ. Ĩyo ĩngĩ nĩ harĩ gũkora atĩ thĩinĩ wa nipples kana mũthia wa nyondo nĩ wacoka na thĩinĩ na wanjia gũkorwo rĩngĩ wĩna kotune harĩa thĩinĩ wa nipple ĩyo. Na rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ kũrauma he maĩ marauma thĩinĩ wa nyondo ĩyo, na ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kuonania atĩ hena chances atĩ no ũkorwo wĩna breast cancer. Na hihi monanio maya kana signs ici ikoragwo mĩena ĩrĩ, kũrĩ athuri na atumia, na rĩngĩ kũrĩ athuri ũmũthĩ tũkĩrongoreria mũno athuri tondũ nĩo kaingĩ meciragia matingĩnyitwo nĩyo, hihi mangĩhota kũmĩrigĩrĩria atĩa marĩkia kũmĩigua kana kũmĩmenya?
Mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo ũngĩmenya wĩna thĩna ũcio ma stages cia mbere, na nĩho harĩa tugaga atĩ ũthiaga na ikĩrĩko. He gĩkĩrĩko kĩa mbere, he gĩkĩrĩko gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kana. No ũngĩmenya atĩ nĩ ũrona ta wĩna ndariri icio, nĩ wega ũthiĩ kũhoya ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ iria ciĩna ũrigitani ta ũcio ta gũkũ gwitũ Werad. Na maita marĩa maingĩ ũkoraga atĩ thĩna ũyũ ũngĩmenyeka the special stage ya mbere nĩ ũhotaga kũhonwo na ihenya, tondũ hĩndĩ ĩyo cells itigĩkoragwo cingĩhĩte ũndũ ingĩrema kũrigitĩka. Na nĩkĩo maita marĩa maingĩ nĩ tũrenda kwĩra athikĩrĩria aitũ kana andũ arĩa maratũcerera na especially arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ to make sure at least nĩ twathiĩ seek ũrigitani ũyũ matukũ matanathianga. Tũtikwenda especially athuri nĩ makũgĩa na stigma ĩyo ya gũthiĩ thibitarĩ gũcikia ũrigitani ũcio. No maita marĩa maingĩ nĩ wega kwĩra athuri atĩ mũrimũ ũcio ũngĩdiagnosis gwĩ tene, mũrimũ wa breast cancer nĩ ũhonagwo na nĩ ũhonagwo na stage cia mbere ũtanathiĩ makĩria. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ, hihi thirikari nĩ itemi rĩrĩkũ ĩngĩnyita kana ĩngĩgacĩrithia makĩria harĩ marĩa ĩreka guoka nĩ kũrũa na mũrimũ wa cancer? Thirikari ĩna itemi rĩnene mũno nĩ ũndũ wa kũrũa na ndamathi ĩno ya mũrimũ ũyũ wa cancer. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ make sure at least hena accessibility and especially ya services ta icio and especially iria cia screening. Na makĩria moguo no wega thirikari make sure at least kina insurance ta ici SHA nĩ ira function kana nĩ iraruta wĩra nĩgetha ona mũndũ athiĩ kuo adiagnosis na mũrimũ ũyũ kahinda ga kũhona kana ga kũrigitwo nĩ gegũkundera nĩgetha at least mũrimũ ũyũ naguo ndũgathiĩ na mbere. Na makĩria moguo no wega kuga atĩ thirikari still no ĩrabatara go sensitize andũ kana make sure at least andũ nĩ makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ici atĩ mũrimũ wa cancer nĩ ũhonagwo na no ũthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ũheo ũrigitani wa naihenya. Nĩ ngatho na Fidelis, ũcio nĩ ndagĩtarĩ Ngũgĩ kuma gũkũ thibitarĩ wa Westland mwena wa Keno, na ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Ngatho nyingĩ mũno Wachira mwena ndagĩtarĩ Francis Ngũgĩ, na ngwĩciria nĩ atũtarĩria wega tũigua o mũndũ itemi wĩ mũthuri kana ona wĩ mũtumia, tondũ mũrimũ ũyũ ũkĩnyitaga athuri na atumia ũigĩrĩrĩki waku nĩ gũthimwo. Ithuĩ na ithuĩ ta society tũgatiga stigma kana gũkorwo tukĩorota andũ arĩa hihi mũndũ angĩkorwo akĩnyitĩkana na mũrimũ ũcio. Thirikari nayo tigĩrĩra system nĩ iraruta wĩra na nĩgetha mũndũ akorwo akĩamũkĩra ũrigiti na njĩra ĩgwetwe. Ũndũ wa bata nĩ atĩ ndaigua kuma kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo kwanja ũngĩmenyeka gatene, nĩ mũrimũ ũkũhoteka kũndirwo naguo na ũkorwo na ũkorwo ũkiuma mũndũ kaimana. Na ndĩna wũira ũcio tondũ mũgeni ũrĩa ũngĩ ndĩenda gũkũrehera nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtorania mũrimũ ũyũ na rĩu ena mĩaka 5 kuma akorwo akĩanĩrĩrwo cancer free. Ũtaũku na tondũ ndĩona mathaa maitũ nĩ mathiangu na ndikwenda tũrwo nĩ ndeto ona imwe kuma kũrĩ our cancer survivor Madam Lucy Muthoni King'ori kuma kũrĩa kaunti ya Laikipia, ũkũnjĩtĩkĩrie mwekwe mwe rĩu tũkorwo tũkĩnyitania na Gĩthui wa Wairimũ na nĩgetha Madam Lucy atũtarĩrie wa mbere amenyire atĩa ena breast cancer, wa kerĩ nĩ kathabarĩ karĩkũ athire angĩgakinya nĩ kũhona, na no nyende ona atwĩre hihi oire ihinda rĩigana atĩa gũtue kuma rĩrĩa erirwo na mũrimũ ũcio nginya rĩrĩa erirwo nĩ cancer free, na ona wa bata mũno makĩria tũmenye hihi ũhoro wa mĩrĩre na mĩikarĩre rĩ, tondũ twerirwo ũmwe wa maũndũ marĩa marehaga mũrimũ ũyũ nĩ mĩikarĩre na mĩrĩre. Nĩ maũndũ marĩkũ acenjetie harĩ mĩrĩre na mĩikarĩre nĩgetha gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnacoka gũcokereria, na no tũkwenda kũmenya kana ona motungata ma SHA nĩ mararũgamĩrĩra ũrigiti wa mũrimũ wa cancer. Kiumia gĩthiru nĩ tuonire arwaru a cancer magĩteta na njĩra nene mũno makiuga nĩ marathutukanio. Mau no maũndũ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya. Karibuni sana Gĩthui mwena Madam Lucy.
Thengio muno Fidelis na toguo wagĩtarĩria ndĩna ũmwe wa njorua cia kũrũa na mũrimũ wa kansa ya nyondo warwarire makĩria ma mĩaka 5 mĩhĩtũku na nĩaũtoretie na ngũnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe. Karibu kwa Inooro FM tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ ũtwĩre marĩtwa maku na ũtũtarĩrie wamenyire atĩa wĩna mũrimũ wa kansa ya nyondo. Njĩtagwo Lucy Muthoni wa Kĩng'ori, ndarwarĩte kansa ya breast 2018 kiambia gũthondekwa yani December-inĩ, koguo ndambĩrĩirie gũthondekwa 2019 na nĩrĩo ndiamenyete nĩ kansa, koguo ndambĩte kũigua kawĩimbo na tondũ nĩ ndaigua ta gaturaga, koguo ndagĩtarĩ ũrĩa ndonire wa mbere anjĩrire ndĩngĩkorwo mũrimũ ũrĩa ndĩreciria tondũ nĩ ndĩraigua ruo, no nĩ hormones ciandumaga njigue ruo, koguo hĩndĩ ĩrĩa ndatigire kũigua ruo ngĩigua kaũndũ kau gatirathira, kawĩimbo kau ngĩcoka rĩngĩ. Rĩrĩa ndathire kwĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu no nginya njĩkwo ultrasound nĩgetha nyonekane kawĩimbo kau nĩ gakĩ na kaumĩte ku. Na hihi ndũmĩrĩri atĩ wĩna kansa waheirwo atĩa? Ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũranyenda thiĩ ngĩre resort ciakwa, nĩ ndamakire mũno kinya ngĩremwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ. Ngĩthiĩ ngĩmũkora akĩnengera maratathi macio, ngĩmũria resort ihana atĩa, akĩnjĩra thiĩ ũtwarĩre ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũtũmĩte. Ngĩigua ahinyĩrĩria mũno, ngĩgeria kũmũthaitha anjĩre nĩkĩ, akĩnjĩra ĩhĩ na ndũkarare ũthiĩ o ũmũthĩ ũtwarĩre ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũtũmĩte. Ngĩmwĩra ndũgĩthomere tu nĩ ngũmenya. Rĩu ndegeire hau biũ tondũ nĩ makire, akĩnjĩra aca ndigũkwĩra, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku nĩagũkwĩra no gũtirĩ na thĩna. Koguo nĩ gũkorwo na ihinda iritũ tondũ rĩmwe nĩ maregaga kwĩra mũndũ nĩkĩ, ũgatinda ũgĩthiũrũrũkia ũguo, koguo niĩ nani ndierirwo, ngĩmenya nĩ ngũcaria andũ maigana ũna mandarĩrie, gũtirĩ ũrenda gũkwĩra, no mũndũ arakũrora akana ta arakũiguĩra tha na nĩ amenya nĩkĩ no akarega gũkwĩra. So niĩ rĩrĩa ndathire Nyĩrĩ, ndagĩtarĩ ũcio nĩ ngenaga mũno tondũ etagwo Mathenge, nĩ andeithirie mũno. Ndathiĩ kuo tondũ ndathire kũndũ gwĩtagwo palliative Nyĩrĩ, ngĩthiĩ akĩnjũria wathoma rĩ ũronire nĩkĩ, ngĩmwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndarigirwo nĩ ndũĩ tondũ nĩ ndarigirwo ductal nĩkĩ, akĩnjĩra ĩno ĩtagwo kansa na kansa nĩ honagwo. Ta tũtarĩrie thabarĩ ya ũrigiti. Ũguo nĩ gũkorwo na mĩthondekere mĩthemba mĩingĩ, kũrĩ mambagĩrĩrio na surgery, kũrĩ mambagĩrĩrio na ndawa icio cia chemotherapy, koguo niĩ ndambĩrĩirio na chemo nĩgetha kawĩimbo karĩa kambe gaciringi kana kaiguĩke kana nĩ gagũthira, na ndanyua session 8 na nĩ ndawa, akorwo harĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno harĩ kansa nĩ ndawa icio cia chemotherapy, nĩ tondũ nĩ ihotaga mũndũ mũno, akaremwo nĩ kũrĩa, gũtahĩka, na wa mbere ũmenye ũrĩa mũrwaru nginya hakiri, tondũ ũrĩa wĩrirwo mũrimũ nĩ ũrĩkũ na mũrimũ ũyũ nĩ wa gũkua, mũrimũ ũyũ ndũthiaga na mbere, mũndũ ndangĩtũra, koguo ndarĩ na ihinda iritũ mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gwĩkwo chemo rĩ, nĩ ndarwaraga mũno, gũtahĩka, kũharwo, ngaremwo nĩ gwĩtwara, rĩmwe nginya ũgakoraga mũndũ tangĩgũa, no nĩ ndakinyire, Ngai nĩ akĩndeithirie nginya cia mbere 4, cia kerĩ nĩcio ningĩ ciarĩ njũru mũno gũkĩra cia mbere. Ngĩkorwo ndĩna ruo rũingĩ mũno, ngĩkorwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno, no ngĩhe hinya. Koguo ndathire nginya ciothe 8 na ndarĩkio nĩrĩo ndaingĩrire theatre, ngĩthiĩ ngĩthĩnjwo, ngĩrutwo na kawĩimbo kau still gatiathirĩte biũ. Na nĩkĩ kĩhatagĩrĩria mũrwaru mũno? Maũndũ marĩa maingĩ mũno nĩ thabarĩ cirahũthĩra tigiti, maũndũ mothe nĩ mbeca, ũgakoraga hĩndĩ ĩyo nĩ NHIF yathondeka, koguo nĩ wakoraga ĩragũthondekera mwena ũmwe, mwena ũrĩa ũngĩ ndũrathondekerwo, koguo ũkoraga mwĩkire harambĩ, wacangithia kũrĩ andũ, ũkinyaga handũ wahũrĩra andũ thimũ kana marona tarĩ mbeca ũretia, koguo ũgakoraga maũndũ maku nĩ marathiĩ maritũhĩte mũno. Wĩna twana tũtũ tũtarĩrie nĩ kũwĩkĩte, ta rĩu niĩ nĩ ndirikanaga ndatinio, ciana ciakwa cianjũragia atĩ mam itamea ingine, koguo nĩ marigagwo kana nĩ kamera ĩngĩ, koguo ningĩ ciana icio nĩ ũciarĩrie nĩgetha ũcionererie kaũndũ kau kahanĩkĩte na tiko mũico wako. Na hihi mũndũ wĩna kansa ũngĩmũmĩrĩria atĩa Muthoni? Tiga kwĩiguĩra tha na no ũhote gũthiĩ rũciũ nĩ tondũ wa mũthenya wĩkĩrĩte hinya, koguo tiga kũigua guoya, tiga kwaga kwĩyumĩria, mũndũ no ahote gũtũra muoyo, mũndũ no ahone na no ahote gũtũra muoyo. Koguo nĩ tigwa ndingĩhitha na ingiumĩra handũ nĩ hotaga kwĩra andũ cancer ti death sentence, you can live. Thengio mũno tũgũkinya hau ũmũthĩ na ũthiĩ na mbere na kwĩhe hinya na kwĩhoka Ngai. Ndũmĩrĩri ya Muthoni ũmũthĩ Fidelis nĩ atĩ kansa nĩ honagwo, ũguo mũndũ ũngĩkorwo nayo ndakemene na ndagakue ngoro, ĩndĩ acarie ũrigiti tene. Geto Githuo Wairimu gũcokeria Moroyo studio. Thengio mũno na nani ngetĩkania na Muthoni, na thengio mũno na nĩ gwĩtĩkĩra kũgana rũgano rwaku na ithuĩ, na nĩ njũĩ nĩ ruomĩrĩria ona rwacokia mwĩhoko kũrĩ mũndũ ũratete mwĩhoko, no toguo watwĩra kansa nĩ honagwo. Njokie ngatho mũno kũrĩ we wanyitania nani hwainĩ wa ũmũthĩ, andĩkĩtwo mohoro Ngigĩ wa Cira na mũndũ gwĩtwo Githui. Asanteni sana, tukĩgĩe na hwainĩ mwega.
Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Ol Moran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairo 4 gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa.